Aciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio ndeire ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Caitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Okay, thank you. Tugacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Jehova Ngai gũtũiguĩra tha na gũtũkinyanĩria na gũtũhe mweke ũngĩ hwainĩ ũyũ nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩake na twambararie rĩtwa rĩake na tũtũgĩrie rĩtwa rĩake. Ũndũ ũcio arogocwo na ambarario na anenehio nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ũkĩrĩ mwega hwainĩ wa ũmũthĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na ambarario hwainĩ ũyũ arĩkia gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa magegania make. Gĩtĩo nĩ gĩake na hinya nĩ wake. Tũkamũtĩa na tũkamwambararia nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma itigana rĩa mũthenya wa rũcinĩ ũkĩrĩ mwega rũcinĩ hwainĩ ũyũ. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Ngai nĩ angitĩrĩte na akanjĩka wega na ndĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na ndirĩ wika thĩinĩ wa studio ya Theophilus Online Television twĩna mam Pastor Jane Waigũrũ na nĩ egũtũgeithia nĩgetha tũkĩhingũre na mahoya. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ke njuge ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku kuma thaa iria tũrerĩganĩte ira. No ndĩracokeria Ngai ngatho, ngamũgoca, ona ngamũhoya atũtongorie tũrĩ ithuothe, tondũ ũtongoria wake noguo mwega na noguo ũhotanaga. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Ngai witũ atũgĩre na mbarario na nenehio. Na twaikia ritho twarora mwena wa YouTube, twĩ live on YouTube channel ya Bishop John Githiri, na oho twĩ live on his fan page, na fan page yake ĩtagwo Mahoya ma Hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. Karibu sana nigetha tũnyitanĩre. Ngai witũ agwĩke wega, Ngai witũ akũhotanĩre, Ngai witũ akũrũĩrĩre, na Ngai witũ akũhithe, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ririkana gũcia kiugo gĩkĩ na gwĩta mũrata. Nũĩ ithe andũ arĩa mathiaga kũrĩa nyama amũkĩra ũrĩa ũngĩ, na arĩa mathiaga kũnyua njohi. Nĩ metanaga. Ithe matiĩtanaga. Ĩĩ, Matitiganaga. Na magendana mũno. Yes, makorwo mendanĩte mũno na moranagia nĩkĩ we ndũheo. Ĩĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũtigage iwĩiru, nĩ twĩtanage. Koguo Teresia Nyamũrwa, mũndũ ũgwĩtwo Beth Nyakĩo, mũndũ ũgwĩtwo Becky ma May Simon, mũndũ ũgwĩtwo John Koikai, Janet Wangeci Kairũ, tigĩrĩra nawe nĩ weta mũndũ ũngĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Dan Karanja, Pastor Dan Karanja wa Theophilus, Nancy Kung'u, o mũndũ atigĩrĩre nĩ eta mũndũ, ona Wambui Fantas, Wangeci Lois, Eli Manal, mũndũ ũgwĩtwo Tez Recha, mũndũ ũgwĩtwo atĩa, Lucy Nderitu, mũndũ ũgwĩtwo Wambui Fantas, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Mugoiri, Gathoni Mwangi, tigĩrĩra nĩ weta mũgeni, ũmwĩre e karibu sana nigetha tukorwo tukirathimwo hamwe. Koguo karibuni, nĩ gĩtĩo kĩnene tũkĩmũnyita ũgeni na nĩgetha tũtwarane tũrĩ hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũtanathiĩ mũno, mam ambe atũhoere, twambĩrĩrie na ihoya. Mam, ambĩrĩria ũhoere ibada ya hwaĩ-inĩ ũyũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũtĩĩa, twauga nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria hwaĩ-inĩ ũyũ mwega. Tũragoca rĩtwa rĩaku na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, tũgakũhoya thĩinĩ wa ibada ĩno ya mahoya na ya kwaranĩria na ũhoro wa kiugo na ũhoro wa kĩgongona, ũtũhingũre matũ ma kĩroho, meciria ma kĩroho, na ũtũhingũre ngoro ya kĩroho, na nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku kĩrĩ thĩinĩ wa mahoya, na kiugo kĩrĩa kĩngĩkinyĩra kĩngĩkinyanĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩ ĩno ĩngĩ, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Baba, twakwĩra, twakũhoya ũtũtongorie, ũtũteithie na ũtũriniũĩre mũtũrĩre, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na ithuothe tũkauga, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Thank you, Jesus. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene, atũma tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũgakũnyita ũgeni nĩgetha nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria mũndũ kana andũ erĩ ũguo makorwo magĩtũhoera nĩgetha tũhingũre, na twakĩrĩkia kũhingũra na mahoya, no nĩ wega onawe ũkorwo ũgĩtũhoithia. Rĩngĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ wĩigĩrĩirwo ũtungata hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũkaigua no ũthaithanĩrĩre kanitha wa Ngai, no ũhoere kanitha wa Ngai, no ũhoere andũ a Ngai, no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩno 072 0799 kana 99 211 211, 07 99 211 211. Ĩyo nĩyo namba itũ ĩrĩa ũngĩhũra thĩinĩ wa studio, thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ, nĩgetha twaranĩrie. Na wahũra ĩyo nĩ gũkorwo no tũkorwo tũkĩnengereria rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ ũhetwo kanya kau nĩ Jehova Ngai ga gũkorwo ũkĩhoithia kana wĩna ũtungata hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ nĩ Ngai ũyũ ũrekagĩrĩria, koguo no hakorwo hena mũndũ wĩna ũtungata, kana na hakorwo rĩngĩ Ngai ndarenda Nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, koguo tũkuga wendi wa Ngai wĩkĩke. Koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna ũtungata nĩ ũraigua no ngorwo ngĩthaithanĩra kanitha wa Ngai, no ũkorwo ũkĩhũra namba ĩyo 072 0799 211 211. Ĩyo nĩyo namba itũ ya mahoya, na wona wahoya no kũingĩra tũkũingĩra na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ nĩ mwĩhokeku. No mbere ndaya twambe twamũkĩre rwĩmbo, wona twacokereria nĩ gũtiriha tũratiriha ndũmĩrĩri ĩgiĩ kĩgongona. No ririkane mũthĩ nĩ tũramapromisĩte nĩ tũkũhutia ũhoro wa altars name kana marĩtwa ma kĩgongona, koguo ndũkae gũthiĩ kũraya ona twacokereria thutha wa rwĩmbo rwĩ haha. No ririkane twĩ ithenya-inĩ, niĩ njĩtagwo Rachel wa Kũrĩa na twĩna Pastor Jane wa igũrũ wa Mount Zion haha Kawa Sukari. Koguo tũikarĩire gĩtĩ kĩa Bishop John Gĩthĩ. Rĩu tũtikuga nĩ mũrwaru, aca, rĩu nĩ mũhonu. Ngĩona mũndũ ũranyua thubu, akarĩa matunda, akarĩa gĩtheri. Na Nĩ mũndũ- agatheka. Na agatheka, githĩ ti mũndũ mũhonu? Koguo rĩ, ithuĩ no gũkĩhurũkanga gũkĩhurũkanga na nĩgetha ona tũtigĩthũra gũka gũkĩhe mũrwaru pole, nĩgetha tũkĩrĩre o hau ona ithuĩ tũmatunda tũrĩa tũragĩũka ĩ. Tũgagĩkena. Koguo tũikarĩire ithenya-inĩ rĩake. Rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ũkarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Aca, nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩire mwaro mwena oro ũyũ, tondũ nĩ igũrũ rĩathanĩte na nĩ igũrũ rĩarĩtie, na nĩkĩo ndakwĩra igũrũ rĩaria nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ihoya. Koguo twambe tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twamũkĩre rwĩmbo, na thutha ũguo tũgĩcokererie. Thikĩrĩria igwe mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũmũthaitha muoe nama mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene. Aya nĩ ngatho mũno makĩria. Ĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ruo rwĩmbo rwĩtagwo rwĩtagwo nĩ ũmĩrĩriai. Reke njeterere ruo nĩ rũgĩthira. Haya, atĩ rwĩtagwo watho wao. Nĩ ngatho, rwĩtagwo watho, na tũgagĩtĩa Ngai na tũgakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo. Thome ndũmĩrĩri cigana ũna kũhĩtũkĩra mwena wa nyambĩrĩrie mwena wa fan page. Ngacokia ngatho Veronica Karumba, asante nĩ gũtũmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ. Ona mũndũ gwĩtwo Nancy Kũng'ũ, karibu sana. Mũndũ gwĩtwo Hana hau kĩanda hanini, Hana Kĩruthi kuma mwena wa Bahrain, karibu sana. Jane Koikai, ona mũndũ ũgwĩtwo atĩa manyitanĩte mena mũndũ ũgwĩtwo hau thĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jane Koikai na Shiku Njoroge, karibuni sana na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Priscilla hau nĩ twara, oh, Priscilla, oh no, pass, Salin Muthanga, nĩ ngatho mũno makĩria. Ona mũndũ gwĩtwo Jane Koikai, mũndũ gwĩtwo Kate wa Kate Wanje, John Fagikonyo, mũndũ gwĩtwo Flora Mwaura, nĩ ngatho mũno makĩria. Tũgacokia ngatho Susan Muiruri, asante nĩ gũtũmenyithia onawe mĩtambo-inĩ. Wambui Fantas, asante. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩa, Agneta Mbũrũ, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũtũmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ, na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria. Helen Waithera, nĩ ngatho mũno makĩria. Margaret Jabi, asante. Tez Richard, asante. Duncan Mbogo Shege, nĩ ngatho mũno makĩria. Ona Margaret Jabi, tũgacokia ngatho. Caroline Penina Njoki, Winfred Kega, nĩ ngatho mũno makĩria. Ona mũndũ wĩtwo Catherine Thuku, asante. Ona Agneta Mbũrũ, Joyce Kamau, tũgacokia ngatho. Gathon Mwangi, nĩ ngatho mũno makĩria. Lucy Dirango, Beth Jenga, Beatrice Wanjiru, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ amwĩke wega. Tũrore twagarare mwena wa YouTube nĩgetha tuone nacio ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Muthoni, nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Robi, asante nĩ kũtũmenyithia wĩ mĩtambo-inĩ. Macĩkĩragwo, nĩ ngatho mũno makĩria. Mary Macharia kuma mwena wa Karatina, nĩ ngatho. Lucy Kimata, nĩ ngatho. Esther Macharia, asante. Njoki Rahab, nĩ ngatho mũno makĩria. Phyllis Wakabuku, nĩ ngatho mũno makĩria. Lucy Nderitu, asante. Haya, Nimo Nderitu, nĩ ngatho. Wakĩũrũ wa Mwangi, nĩ ngatho. Na Mary Terry, asante. Ngai witũ amwĩke wega. Mary Gĩtũ, nĩ ngatho. Magdalene Wangui, nĩ ngatho. Stanley Monye, asante. Judy Jerry, nĩ ngatho. Monica Gatuota, asante. Mary Warũĩ, nĩ ngatho. Susan Wangui, Ngai agwĩke wega. Rakim Enterprises, na Rakim Enterprises tũmenye tũtirĩkĩtie wĩra. Aya, twĩna mbara nawe. Danson Mwangi, asante. Sara Waja, nĩ ngatho mũno makĩria. Monica Gatuota, nĩ ngatho mũno makĩria. Na Catherine Jerry, nĩ twakuona. Julia Wainaina, Alice Wangui, Rebecca wa Mwĩra, Ann Rũgũrũ, Joyce Mwangi, ona mũndũ gwĩtwo Irene Joseph kuma mwena wa Riyadh, asante. Lucy Wangari kuma mwena wako nake no Saudi Arabia, mwena wa Riyadh, asante. Regina Kimaru, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai akũrathime. Jane Rose wa Mĩtĩ, nĩ ngatho kuma mwena wa Marũrũi. Ngai agwĩke wega. Janet Mbogo, onawe rathimwo. Magdalene Wangui, rathimwo nĩ Ngai. Tabi Tabi, asante. Ngai agwĩke wega. Monica Gatuota, Sara Waja kuma mwena wa Saudi Arabia, asante. Des Murunga, asante. Na Jane Macharia, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ inyuĩ gũkorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Si jambo la kawaida, nĩ hinya wa Ngai, nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, na nĩ magegania ma Ngai na mawĩko ma Ngai. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga ndũmĩrĩri ici iria ciothe itũkinyĩrĩire, nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria wĩna kĩo, no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhetũkĩra mwena wa fan page ya Bishop John Gĩthirĩ, ĩtagwo Mahoya ma Hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ, na YouTube channel yake ĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Na nĩ wega ũthiĩ ona na mbere gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yake, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Mam, karibu sana hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante Na nĩ sana. ndakena nĩ gũkuona. Amen, Ngai witũ amen. akũrathime. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũtarĩki 29. Kenda. Aha, hau hena kaũndũ 2 and 9. The time of the fruits of the Holy Spirit. Wow. Ehe. Ngwendaga mũigua akiuga Amen. nĩ ihinda rĩa Matunda matu maciaro ma Roho. Ma Roho Mũtheru. Koguo makĩhindĩtwo nawe ũgokĩra ũkamenya, ah, ciroiga ũguo. Koguo tũkoretwo tũkĩarĩrĩria kuma mũthenya wa Monday, tũkoretwo tũkĩarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo altar kana kĩgongona, na tũkoretwo tũkĩrora igongona icio cierĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo na kĩgongona gĩa caitani, na tũkarora tũkona kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩcokereria indo iria gĩticokagĩrĩria, nĩ gĩcokagĩrĩria, na nĩkĩo ũrona gĩacokereirie cia Isiraeli thutha wa Isiraeli gũtũra bũrũri-inĩ wa ũkombo Misiri mahinyagĩrĩrio, kĩgongona gĩgĩcokereria indo ciao. Maandĩko-inĩ matiugaga kwanza rĩrĩa mathiaga merirwo mathimetie atumia acio a Misiri indo iria kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda. Gold, silver, silver na bronze. Ona matietirie mũno mũno bronze, matiarĩ na shughuli nacio na silver. Mana irona ihenya. Gold na ihenya Ngai amerita nĩ ngũmũhe gwĩtĩkĩrĩka. Favor. Favor. Wow, na nicio tũrarorire maũndũ marĩa mũgwanja kĩgongona gĩkoragwo gĩkĩheana. Aha. Amen. Amen. Rĩu tũingĩre thĩinĩ nĩgetha nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩria o kaũndũ kanini ga kĩgongona, tũcoke tũingĩre maũndũ macio. Nĩ tũraugĩte ũhoro wa altar name, ndiĩ kana nĩho tũkwambĩrĩria kana tũgwĩka atĩa. Nĩho tũkwambĩrĩria. Na nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, marĩa mothe tũthomete nĩ tũraririkana na tũrokana ota nĩ ĩrĩ hinya wayo. O kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wayo, kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, gĩa caitani nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na magongona mothe nĩ macabicagwo nĩ andũ. Mwathani agocwo. Magongona mothe macabicagwo nĩ andũ. Ĩni. Gĩa caitani na kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ andũ makoragwo mekuo. Ĩĩ, ta rĩu twauga rĩu nĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ gũthiĩ na kĩu tũtingĩtukania kana tũkĩre mĩhaka, tondũ nĩ twĩrĩtwo mĩhaka ĩrĩa tũtagĩrĩire gũkĩra. Mwathani agocwo. Amen. Na rĩu koguo rĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na tuone atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, twarora ũhoro wa Nuhu mũno rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũragĩthiĩ rĩrĩa ũrathoma Genesis 8 na ũrakĩona Nuhu harĩ na ũndũ ekire, na ũndũ ũcio nĩ wakenirie Ngai mũno rĩrĩa meri yakĩũkire thĩ na maũndũ mothe makĩagĩrĩra, na Nuhu akĩrĩkia kũgitĩrwo nĩ kĩgongona. Na nĩ ahetwo kũgitĩrwo, nĩ ahetwo protection, nĩ ahetwo direction ũrĩa akũingĩria indo na ũrĩa rĩu agũciruta, to mbara nĩ yagĩthira, nĩtiguo? Ndambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa akũgaĩra ciana ciake mĩgũnda mĩingĩ, to thaa icio yarĩ mĩingĩ mũno na no makĩrĩ gũkũ thĩ. Ambire gwĩciria ũrĩa agwakĩra Ngai kĩgongona kĩa kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ wa mbere Ngai nĩ amagitĩra kuma korona ya hĩndĩ ĩyo, wa kerĩ Ngai nĩ amahe hinya wa gũkorwo marĩ o muoyo, wa gatatũ Ngai nĩ ama recognize, tondũ onao nĩ ma recognizeaga Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩu koguo rĩ, tũngĩthiĩ chapter 9, tũgũthiĩ chapter 9 kidogo ya Genesis. Ya Genesis, tuone atĩrĩrĩ, Nuhu akĩrĩkia gwaka kĩgongona, nĩ tũronire hena maũndũ matatũ Ngai augire. Wa mbere nĩ augire ndakanina thĩ rĩngĩ na maĩ. Njenga ndinoya Bible yakwa, please, nĩ ũkũnengereria ĩ haha igũrũ. Nĩ augire ndakanina thĩ rĩngĩ na maĩ. Wa kerĩ nĩ augire nĩ eheria kasi ĩyo ya kũninaga thĩ yothe na maĩ. Wa gatatũ nĩ augire nĩ acokia seasons, tondũ hĩndĩ ciothe anota cirĩ kwambĩrĩria kũruta wĩra cirĩ power yacio, na thĩinĩ wa power ĩyo rĩ, tũmĩtaga altar powers. Altar powers nĩ toguo rĩu tũrona thaa ici hatirĩ mũndũ ũngĩhota altar ona angĩkorwo nĩ we ũ, tondũ ta rĩu ũguo kwĩna corona, gũtirĩ mũndũ ũtaraikara. Mũndũ ũrĩa ũraikara arĩ na confidence nĩ ũrĩa ũrahoyaga gatene, akahera mehia make, akanyitana na networks iria tũrauga cia Roho Mũtheru through mahoya, tondũ tũraugire harĩ indo ithatũ twagĩrĩire gũkorwo na: kiugo kĩa Ngai nĩma. Namba 2, mahoya magatũ network na ota thĩinĩ wa spirit level. Namba 3, tũgakorwo na obedient. Rĩu harĩa kabere rĩ, tondũ nĩ tũrakĩgeragio gũgĩathĩkĩra kiugo na gwakũhera tũgakĩhera. Ihinda rĩu rĩrĩ ota ĩrokire kũruta wĩra rĩ, ota ya Ngai na ota ĩrĩa ĩngĩ ya thĩ, ya thĩ ĩgatungumanio nĩ ya Ngai. Na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya o mũthenya rĩ, nĩ wega tũmenyagĩrĩre tũgekaga maũndũ marĩa magĩrĩire, marĩa mangĩkenia Ngai na magakenia andũ ake, tondũ nĩ rũciũ rwitũ tũrathondeka, nĩgetha ona ota ĩngĩũka kũjanji thĩ rĩ, tondũ ota ya Ngai ĩkuĩte ũgĩ wake rĩ, ota ya thĩ nayo ĩkuĩte worldly wisdom ya wickedness. Mũndũ ekaga ũrĩa akwenda kũu, ona rĩrĩa twarĩ kũu ithe tũtiagĩkaga ũrĩa tũkwenda, nĩgetha rĩrĩa ota ciambĩrĩria kũrũa rĩ, kana kuga ĩno rĩu nĩyo ya ma rĩ, ithuĩ tũkorwo mwena wa ĩrĩa ya ma. Koguo ĩno ya ma na ĩrĩ na ũgĩ wa Ngai na hinya wa Ngai, tũkoragwo na faith, tũgakorwo na hinya, tũgakorwo na confidence, power in the confidence, tũkaiga biũ mwĩhoko witũ harĩ Ngai, na tũkamenya ona kũhana atĩa kana atĩa, kũrĩ nduma kana kũrĩ na ũtheri, Ngai witũ nĩwe ũtheri witũ na nĩwe ũtũũro witũ, na tũtiracenjania kĩgongona atĩ tondũ nĩ gũkire thĩna. A Danieli nĩ tũramuona mũno, gũtirĩ mũndũ ũtathoma ibuku rĩa Danieli. Gwakinya kũrĩa Babelonia marĩ rĩ, ota ya Babelonia nĩ yetagia worship, ĩtiguo? Na gwĩtuĩka mũndũ wothe ahoe Ngai yaku for 30 days. No Danieli nĩ ataũkagwo kĩgongona kĩa ma gĩagĩrĩire gwĩka atĩa, na kĩheanaga kĩ, na kĩrĩ na hinya ũrĩkũ, na kĩrĩa kĩngĩ kĩa idols rĩ, tondũ makĩrĩtwo ma worship ngai cia kũu rĩ, mangĩ worship nĩkĩ kũngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao? Nĩ gũkua mangĩakuire, ĩtigũkua mangĩ. Kwanza monagio irima rĩa kaburi, makonio mwaki wa icua, atĩ mũndũ ũrĩa ũkwaga worship na ota nĩ ĩretia worship ya bũrũri ũcio nĩ kũgoragwo akĩũragwo. No nĩ merire mũthamaki wega mũno, makĩmwĩra mũthamaki nĩ mamwendete. Danieli erire mũthamaki nĩ amwendete, no ndangĩhota gwĩka ũguo, na Ngai nĩ akũmũhonokia, na aga kũmahonokia rĩ, agũikara arĩ o Ngai. Maita marĩa maingĩ rĩrĩa twathira magerio ma mĩthemba ĩtiganĩte ma gũkũ thĩ, nĩ twagĩrĩire kũmenyerera ota ya Ngai mũno, tondũ hau rĩ, we ũngĩrwo atĩ harĩa hena irima na nĩho ũgũthikwo rĩ muoyo rĩ, ũngĩka atĩa? Ona ndingĩrũgamĩrĩra. Ũngĩũra ũthiĩ kũ? Ota ĩgũgũcaria nginya kũrĩa ũrĩ. Koguo ona ndagerie kũra atĩ no ngũnyitwo. Hatirĩ kũra rĩu, ona thaa ici ota iraruta wĩra, hatirĩ kũra, gũtirĩ mũndũ ũrora. Nĩ tũronire mĩhaka ĩkĩhingwo ya mabũrũri kũrĩa tũngĩũrĩra, nĩma mĩhaka ĩrahingwo ya kũrĩa kũngĩ, hatirĩ kũndũ gwa kũrĩra. Andũ maikare bũrũri wao nginya ota ĩrĩkie wĩra wao wayo, tondũ ota, mbara cia ota ciũkaga okorwo andũ marehokete ota ya wickedness mũno, ĩyo ya dunia, mũndũ ekaga ũrĩa akwenda, ota yũkaga gũtharia maũndũ macio mothe. Nĩkĩo twendagwo twĩke maũndũ twĩna Ngai, tondũ make atangĩgĩtharia. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ona nĩkĩo Job eyũragia kĩũria, make mathario nĩkĩ na atũire na Ngai? Ithe ndeyũririe kĩũria kĩu? Ĩĩ. Na nĩ aheanaga testimony, we ndekĩte maũndũ macio marerwo ma wickedness, ma adultery, ma kũiya, ma kũrora hiki ene, nĩ etetagĩra ũguo, na nĩ we ndekĩte. No ota ciambĩrĩria mbara, nginya onawe wĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũcarĩnjagwo, kana no ume ota-inĩ rĩa ma ũthiĩ rĩeta rĩa ma, na ciugo iria ũkuga, ciĩko iria ũgwĩka, meciria marĩa ũgũkorwo namo kana magũkorwo marĩ focused. Tugaga don't focus to the problem, but focus to the promises of God. Mwathani agocwo. Amen. Danieli makĩfocus harĩ Ngai, makĩhotanĩrwo. A Esther makĩfocus harĩ Ngai, makĩhotanĩrwo, nĩguo? Nĩguo. Rĩu andũ arĩa mafokacaga harĩ Ngai rĩ, nĩ mahotanagĩrwo mbara ya kĩhota, tondũ ĩyo hatirĩ mũthamaki kana mũndũ ũngĩhotana nayo. Mwathani agocwo. Amen. Na rĩu nĩkĩo tũrakĩona atĩ mũndũ ũrĩa tuo Nuhu rĩ, arĩkia gũkĩhotanĩrwo avocas kũrĩ Ngai mũno rĩ, hena maũndũ marĩa Ngai ambĩrĩirie kuga thutha wa kuona Nuhu arenda o kĩgongona kĩa Ngai. Korwo Nuhu ndekire ũũ rĩ, ĩrĩa ĩngĩ ya wickedness nĩ ĩngĩamenyire Nuhu hatirĩ ũndũ eka, na koguo nĩ ĩngĩamenyire Nuhu arĩkaga maũndũ ma negative water. Nĩwona? No rĩu harĩ ũndũ ekire, meciria make mothe mabokacĩte kũrĩ Ngai, ti kũrĩ ciana ciake na ti kũrĩ mĩgũnda ona, nĩ kũrĩ Ngai, akĩmũcokeria ngatho. Koguo na ithuĩ twauma mbara-inĩ kana twahonokio mbara-inĩ, nĩ twagĩrĩire gwakĩra Ngai kĩgongona gĩa kũmwĩra nĩ thengiũ, nĩ atũgitĩra, nĩ atũ protect tũrĩ rĩrĩa tuma kũu. Na tugaga the tougher the wilderness, the higher the anointing. Wow, the tougher the wilderness, the higher the the anointing. anointing. Daniel athirĩire the toughest wilderness, Job the same, but they were well focused. Na makĩheo anointing na mapromotion. We kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩhotana kũrĩ andũ marakĩrũgamĩrĩra na matingĩcenjia atĩ tondũ kũrĩ na thĩna, atĩ tondũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩaririe mũno. Twagĩrĩire kũrũgama wega, na nĩkĩo Ngai ambaga gũtũtwarĩra the stage of wilderness for making, tũmĩkwo, tũturwo, atĩ ona rĩrĩa kũrĩũka kĩgeranio kĩa worship, nĩ tũĩ Ngai witũ wega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Esther nao no magĩthiĩrĩire thĩinĩ wa magerio macio ma toughest wilderness ĩ magĩku, onao Ngai nĩ wamahotanĩire tondũ mabokacire kũrĩ Ngai na nĩ moĩ kũhoya. Macokirio mahoya-inĩ, network ikĩingĩra rĩngĩ, situation igĩcenjio, igĩcokio kũrĩ Haman. RTS, return it to the sender. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu koguo rĩ, nĩ tũkwamba tũrore nĩgetha tũ finalize chapter 9. Tũkuona Ngai agĩka kĩrĩkanĩro na Nuhu, tondũ rĩu nĩ akĩmwakĩra kĩgongona kĩrĩa arĩ worshipagĩra, akĩmũcokagĩria ngatho. Koguo kũrĩ Ngai akĩaria mĩario ĩno rĩ, nĩ aramenya ararĩria mũndũ ũrĩ na kĩgongona gĩake, kĩgongona kĩna ũgĩ wa Ngai, kĩgongona kĩra recognize Ngai, kĩgongona kĩra value Ngai, valuation. Amen. Tondũ value yora ya kĩndũ, ũndũ ũcio ũhũthagio kũhũthio kũhũthio, kana nĩ atĩ Nĩguo. Ndĩrakũririe atĩ kwanyu nĩ gũkamagwo na iria rĩngĩ brandi andũ mendagĩrio raithi, ĩtiguo athiaga? Sure. Ĩtiguo ona mbembe ingĩ brandi rĩu ikũnia twambagĩria kũgũra 300, no rĩrĩa ita brandĩte ikoragwo na value mũno, kana andũ makahitha makaiga nĩgetha irĩgĩa na value. Koguo rĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kĩburandaga gĩkaga value, hĩndĩ ciothe gĩkoragwo na value. Na mũndũ ona nĩ kĩa brandi agakĩagĩra value, ageka ũrĩa akwenda rĩ, rĩu mũthenya ũrĩa ota cirĩũka gũcirithia andũ, hau nĩho karũgano gakoragwo, tondũ wota ciũkaga kwamba gũtharia maũndũ marĩa mothe andũ marekaga na ota ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩtara recognize Ngai. Toguo rĩu tũrona season itharĩtio nĩ tharie Nĩguo. kana ti tharie? Nĩ tharie. Korwo tũrauga itarĩ tharie, andũ makeyonera, matingĩ understand. No rĩu rĩ, thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ tũrathiĩra tav thĩinĩ wa mbara ya ota rĩ, nĩ tũrona atĩrĩrĩ, twacoka kũrĩ Ngai rĩ, tondũ thaa ici ti thaa cia kũ repent kana gũ confess, thaa ici nĩ thaa cia kwĩrorera na kwĩra Ngai tũgitĩre o ũrĩa ũtũire ũtũgite. Mũndũ Thaa koguo ici thaa rĩ, ici ekũgitĩrwo nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩrĩa aratũraga. Aratungataga kĩakorwo kĩrarĩ gĩa kũrĩa dryness, gĩa kũnyũrũria Ngai, gĩa kũhitha mehia, thaa ici ndũngĩhota kũhe. Tondũ andũ a Sodom na Gomora nĩ mahetwo ihinda rĩa kwĩrira. Ĩni. Rĩrĩa judgment yarekereirio, matingĩeririre. Matingĩerira. Nĩ marĩkũ mugaga nĩ mbugĩrĩrio yaiguĩkire kuo. Ĩni, makiugĩrĩria mamakĩte. Na nĩwona Sodom na Gomora kwanjanjirwo na mwaki. Oi, Ngai tũiguĩre tha. Hĩndĩ ya Nuhu kwanjanjirwo na maĩ. Tũraugire kĩgongona gĩkoragwo na indo ithatũ: water, fire and covenant kana blood. Nĩ gĩciragwo nĩgetha ũndũ ũcio ũtũre ũricaikũraga ũgĩtagia andũ acio, ũgĩtagia andũ acio. Kũrĩa Sodomu nĩ mwaki wakirio, ĩtiguo? Na araika arĩa makuĩte ũndũ ũcio rĩ, mathire makĩamba gũ test Lot kana nĩ agwĩka maũndũ ma Sodom. Na magĩtindĩrĩka mũrango nake Lot atetaga akauga matigwĩka arũme acio ũguo tondũ nĩ aramenya nĩ ekũhĩtia na ahĩtia ahĩtĩria nginya generation ciake cio ciothe ciothe tondũ nĩ oĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa kiugaga. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu kwoguo rĩ agĩkĩrwo aume tondũ nĩ oneka nĩ aratetera kĩgongo Kĩgongona. Through strife icio na erwo aume na aume na andũ ake mũtumia wake akĩrora na thutha agĩciria maũndũ ma worldly wisdom marĩa marekĩte na kũrĩa atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ ona ũmũthĩ ũngĩrora kũrĩa nĩ kũ tũroraga YouTube no wone ihiga rĩu rĩa cumbĩ rĩthiaga kwĩrorerwo rĩa mũtumia wa Lot. No ũcio ũngĩ akĩrwo teng'ere irĩma-inĩ ũteng'ere irĩma-inĩ ũgeke atĩ tondũ wona twathiĩ mahoya ma kĩgongona rĩ nginya irĩma-inĩ nĩ tũthiaga macio ti mahoya ma kawaida. Elija athiaga irĩma-inĩ. Jesu athiaga irĩma-inĩ karĩ kĩ gĩthiaga kũgĩrwo irĩma-inĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo ehingĩte ũkĩra Ngai ndĩrenda gũikarania Nĩ nawe. Wega Ngai. Mwathani agocwo. Na mahoya marĩa mahoyagwo irĩma-inĩ nĩ maota Ngai arehe change tondũ ota ĩkuĩte power wona ota yambĩrĩria cooperate na power yayo okorwo nĩwe ĩkũhotanĩire na ũikaire harĩ yo ĩkũheaga promotion. Job aheirwo double double ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩremwo nĩ Job ĩtiguo ĩkĩremwo nĩ Danieli. Mateteragĩra ĩno yama nayo yamaheire promotion at the end of the journey. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu nĩkĩo tũrenda gũthoma hau tuone atĩrĩrĩ covenant ĩrĩa Nuhu ekire na Ngai rĩ tondũ noyo ĩrĩ kuo nginya rĩu rĩ nĩ ĩrĩkũ na nĩ atĩa amũkanirie na nĩ atĩa augire igũrũ rĩa Nuhu na generation ciake na nĩ tũraugire ota ĩheanaga direction, protection, security, multiplication, Settlement. Settlement. Okorwo ndũrakĩrĩ na mũthuri ũkaheo mwega ũrĩa ũkũhota gũceto nake. Mwathani agocwo. Na mũgaitĩrĩrio maguta ma mĩaka 7 ya mbere thĩinĩ wa kĩhiko ĩgĩthiĩ mĩaka 14 muohetwo anointing ici nĩ ota ĩrĩa na inyuĩ mũgakĩhũthĩra anointing ĩyo wega. Mwathani agocwo. Rĩu tũrenda kuona atĩrĩrĩ covenant ĩno ya Silo Ngai auga atĩa igũrũ rĩa Nuhu nĩ atĩa akania Nuhu rĩu na nĩ atĩa amwĩtĩkĩria nĩ gates irahingũrwo rĩu nĩ kanua ka Ngai. Amen. Na nĩ maki ĩrekĩrwo harĩ Nuhu tondũ wota ciũkaga gwĩkĩra mark ta rĩu ona twathurana gũkũ Kenya rĩ mũndũ ũrĩa wathurwo rĩ ithe ndathiaga gwĩkĩrwo mark nĩ president na nĩ president wambaga gwĩkĩrwo mark atĩ nĩwe watuĩka president na agaitĩrĩrio maguta ithuĩ tiguo twĩragwo na tũkona agĩcenjanĩrio akĩneo sword na kĩ the weapons cia ota nĩgetha oe tawa igũrũ nake ambĩrĩrie kũmakia arĩa angĩ maragĩcagũrirwo ĩtiguo athiaga nĩgetha meke covenant mambĩrĩrie wĩra ũguo nĩguo ota ĩrutaga wĩ Wĩra. Wĩra reke Wow. tũthiĩ hau. Ngai Ĩyo witũ nine. atũteithie na tũririkane to Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Kuma verse 1 tũrathoma thĩinĩ wa Genesis ũmũthĩ nĩ ngũrora mũno ngũkorwo ndĩ very keen. Nginya Genesis 17. Chapter 9 nginya 17 nĩ kanini. Atĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 9 kuma verse 1 Ngai agĩkĩrathima Nuhu na ari ake akĩmera atĩrĩ ciarai mũno mũthegee mũiyũre thĩ nayo nyamũ o yothe ya werũ o nayo nyamũ cia reke njokere hau nayo nyamũ o yothe ya werũ o nayo nyamũ o yothe ĩ njoya cia rĩera-inĩ nĩrĩmwĩtigagĩra ona ĩmekage ĩmakage nĩ inyuĩ icio ciothe nĩ cianeanwo moko-inĩ manyu o hamwe na nyamũ ciothe iria itambaga thĩ na ciũngũyũ ciothe iria na ciũngũyũ ciothe cia iria-inĩ. Verse 3 na rĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩna muoyo kĩrĩa gĩthiangaga rĩ gĩgũtuĩka irio cianyu o ta ũrĩa ndamũheire tũhuti tũrĩa tũtũraga rĩ noguo ndamũhe icio ciothe. Verse 4 no rĩrĩ mũtikanarĩane mũtikana Mũtikarĩanĩrie nyama hamwe na muoyo wacio, naguo ũguo nĩ ta kuuga thakame yacio. Verse 8, verse 5. Naguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ thakame yanyu o yothe, thakame yanyu o yo nyene, mĩoyo yanyu, nĩndĩrĩmĩũranagia ngamĩũria harĩ nyamũ ona irĩkũ, ona harĩ andũ. Muoyo wa mũndũ-rĩ, ndĩrĩũragia wa mũndũ o mũndũ harĩ mũrũ wa Yahweh. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ-rĩ, no mũhaka thakame yake ĩitwo nĩ ũndũ nĩ mũndũ o nayo, nĩ gũkorwo Ngai ombire mũndũ atariĩ ta mũhianĩre wake we mwene. Verse 7. Na inyuĩ ciarai mũno, mũthegee, hunjai o kũhunja thĩ, mũthegere kuo. Thiĩ na mbere, verse 8. Na ningĩ Ngai akĩarĩria Nuhu, na tũrathoma thĩinĩ wa Genesis chapter 9. Rĩu ndĩrathoma verse 8. Akĩarĩria Nuhu mena ariũ ake, akiuga ũũ: "Atĩrĩrĩ, niĩ o niĩ nĩ ndahanda kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, o na mbeũ yanyu ya thutha, ona mbeũ yanyu ya thutha. Ndarĩkanĩra na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo ici i hamwe na inyuĩ, gwata nyamũ iria i njoya na mahiũ na nyamũ o yothe ya werũ, o hamwe na inyuĩ, oro ici ciothe iroima thabina, cia mũthemba o wothe wa nyamũ cia gũkũ thĩ." Verse 11. Na rĩrĩ, nĩ ngũtũũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, ngũtũũra nũmĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, nacio indo ciothe cia mwĩrĩ wa nyama itigacoka kũng'urio nĩ maĩ ma mũiyũro. Haya, nacio indo ciothe cia mwĩrĩ wa nyama itigacoka kũng'urio nĩ maĩ ma mũiyũro. Haya, verse 12. Ningĩ Ngai ekuga atĩrĩ gũkũ, ningĩ Ngai ekuga atĩrĩ, "Gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩra na inyuĩ, o na kĩũmbe o gĩothe kĩ muoyo ici i hamwe na inyuĩ, gĩa gũtũũra nginya njiarwo na njiarwo. Nĩ gĩkĩ atĩrĩ, nĩ ndekĩra mũkũnga mbura, haya, wow, wakwa itu-inĩ, naguo ũgũtũũra wĩ kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro gĩakwa na thĩ." Verse 14. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ o rĩrĩa rĩothe ngatũma itu rĩũke rĩhumbe thĩ, hĩndĩ ĩyo mũkũnga mbura nĩ ũrĩonagwo itu-inĩ rĩu, naniĩ ngaririkana kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ, o na kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo kĩa mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, namo maĩ matigacoka gũtuĩka mũiyũro mũnene wa kũnina indo ciothe cia mwĩrĩ wa nyama. Naguo mũkũnga mbura ũcio ũrĩgĩaga itu-inĩ, na niĩ rĩ, nĩ ndĩrĩũroraga nĩguo ndirikane kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene kĩrĩa Ngai arĩkanĩire kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo kĩa mwĩrĩ ona ũrĩkũ wa nyama, o kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ." Nake Ngai akĩra Nuhu atĩrĩ, "Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩra na indo ciothe cia mwĩrĩ wa nyama iria i gũkũ thĩ." Mwathani arorathima kiugo gĩake. Amen. Ĩĩ. Rĩu Ngai nĩ ahingũra mũrango wa kĩrĩkanĩro na Nuhu, na Nuhu rĩu rĩtwa rĩake rĩ rĩrĩ thĩinĩ wa power. Nĩaheo power nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Season nĩ ciacoka, nĩerwo arĩage indo, na erwo ndakanyuage thakame ya indo icio, akarĩaga tu nyama, tondũ muoyo ũrĩ thĩinĩ wa thaka wa thakame. Wa thakame. Nĩ akanio ndeto icio, na acoka erwo about future yake na ciana ciake ũrĩa gũgũtuĩka, as long as nĩ maratuĩka athĩki harĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? Kĩa Ngai mũtũũra Kĩa Ngai. muoyo. Ko Nuhu ndekĩte ũndũ ũyũ rĩ, maũndũ maya matingĩa pronouncirwo nĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa ota yake. Ndangĩa pronouncire arĩ State House yake, tukiuge. No tondũ Nuhu nĩ aheire Ngai gĩtĩo, gĩtĩo kĩa state level, Nĩkĩo Ngai apronouncaga maũndũ marĩkũ? Macio. Koguo maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, Ngai no twĩke maũndũ Ngai oke hakuhĩ mũno na ithuĩ na arie ũhoro witũ na future itũ na ciana citũ na ũrĩa tũkũ multiply na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. It is a language of the future. Na Nuhu nĩ aigua na ciana ciake. Na no twĩke maũndũ mangĩ ma kũnyũrũria Ngai, Ngai athiĩ kũraihu na ithuĩ na atige uga kĩũndũ. Ngai angĩrotũteithia. Mwathani agocwo. Rĩu koguo nĩ twakĩona Ngai nĩ eka kĩrĩkanĩro na Nuhu, na rĩu nĩ tũrona atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Nuhu rĩ, nĩrĩo rĩragwetwo haha mũno. Koguo nĩ rĩkuĩte ota power ya kũgarũrania maũndũ. Power ĩrĩ hinya mũingĩ mũno. Rĩtwa rĩkoragwo na hinya ũrĩkũ kana power ĩrĩkũ? Rĩtwa rĩraringana atĩrĩrĩ, nĩ rĩa kĩgongona rĩkĩrĩkũ. Nĩwonaga ona kũrĩ rĩmwe ciana ũgĩkũyũ-inĩ iciaragwo, kana kau gakua na rĩtwa rĩu rĩ, gagacenjio rĩtwa, gakaheo rĩtwa rĩrĩa rĩtwaraga muo, rĩgũtithiaga ũguo. Kona kana ta Njoki. Gagũcokia. Ĩni Kariũki. Nĩ ũndũ ũrariũkio. Koguo hararĩ na rĩtwa rĩngĩ, rĩtarakuĩte life, rĩrakuĩte death. Mwana acenjio rĩ, ũrĩa ũgũgĩciarwo ithe to gwĩtũra agĩtũraga. Na rĩu tondũ marĩtwa maitũ ma kerĩ makoragwo makuanĩte na nakũu rĩ, ndingĩhota kũmenya na nakũu wĩtagwo atĩa, na kũu mũhĩrĩga-inĩ rĩ, ĩ nĩgetha ũnduo wa Ngarĩ, nĩgetha ũtuo wa igũrũ, no nĩ ti rĩtwa atĩ tũkuga nĩ alter name. Marĩtwa maya no matũ affect. Ĩ, marĩtwa nĩ ma affectaga mũndũ tondũ rĩrĩ, rĩtwa nĩ mark ĩrĩ na ota. Na ũmenye rĩtwa nĩ mark rĩ, ta rĩu ndingĩgwĩta rĩ, ũigue nĩ mũgambo wakwa ũgũgĩtĩka. No ũngĩigua ũretwo wa Ngarĩ nĩ mũgambo ũtaramenya wambaga Ona gũkira. Ĩ, ona ndũngĩrora thutha. Maki ĩyo ndĩambaga gwĩtĩka tu. Ndĩambaga kũhingũra, ĩ, yambaga gũkira ĩmenye nũ ũcio. Tondũ rĩrĩ, tũroka tũkona atĩrĩrĩ, o ta rĩ, Mũthongerie. Ĩ, nĩ njega, ĩra connect na spirit level. Ta ũrĩa twĩ na thimũ ici, ĩrĩ na sim card na ihiga, nĩ ĩratũ network tu Safaricom. Ĩtiguo? Ona thaa ici ũngĩenda kũhũra gathimũ ng'ambo no ũhũre. Ona system ici cirahũthĩra kĩ? System cia Safaricom ingĩ. Nĩma? Koguo iratũtwara kũraihu na tũkaranĩria na eroreri. Nĩwona network ici irathiĩ kũndũ kũraihu mũno. Koguo rĩtwa rĩ, ota ĩkoragwo ĩrĩ spirit level ya gũconnect andũ arĩa me gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ. Nĩ twanyitana hau? Koguo nĩ mũndũ amenye rĩtwa rĩrĩ atuirwo nĩkĩ, amenya rĩu egwĩka atĩa? Rĩu wamenya rĩ, nĩrĩo wĩraga Ngai ũkotherie rĩtwa rĩrĩkũ kana ũnjenjerie, tondũ ona Abraham rĩ, etagwo Abraham. Etanagio Koguo na kĩ? Rĩtiarĩ Abraham, rĩtiarĩ alter name. Yarĩ alter name lakini negative ya Midianite. Ithe tũtiĩragwo yarĩ wa Midianite gods. Midianite. Rĩarĩ rĩa magongona ma nakũu. Ĩĩ, nĩ Altar ya negative nakũu. ya ĩyo ya wickedness. Nĩwona Rĩu ĩrĩa Ngai ĩrĩ akĩona igũrũ. rĩrĩ rĩtwa ndina Sara etagwo Sara. Ĩĩ, Sarai. Sarai. Nĩwona? Rĩu rĩrĩa Ngai athire akĩonaga Abraham no ara worship, no aramũrutĩra magongona rĩ, nĩrĩo rĩu ũndũ ũcio wathĩrĩire through the process nginya igoti nĩgetha ehererio rĩtwa rĩrĩa. Ona thaa ici ũngĩenda gũcenjerio rĩtwa rĩ, ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũragio ũrenda gũcenjia rĩtwa nĩkĩ? Ndũrĩ waigua karũgano ta kau? Na nĩ process nditũ. No kauga kabisa nĩkĩ kĩratũma wende gũcenjia rĩtwa, to rĩtwa rĩu rĩrĩ na mark na rĩrĩ na Koguo spirit o level. Behind rĩtwa rĩo rĩothe, every name nĩ harĩ It has an altar an power altar power and and an a altar mark. spirit. Na rĩu Either ya rĩ, roho mũtheru kana ya maroho. Na rĩu rĩrĩa twaciarirwo rĩ, nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo kuweka mtoto wakfu, kũiyũkia mwana. One. Hĩndĩ ĩyo twathire tũkĩiyũkio, rĩu niĩ ngĩtua rĩa gũbatithio rĩ Recho rĩ, Recho rĩoka rĩtiahũrire Wangarĩ. Rĩtingĩhota, tondũ rĩtwa rĩ Wangarĩ rĩ, nĩrĩo rĩrĩ na maki ya mbere. Rĩu O Abraham nĩrĩo rĩna na ũritũ. maki ya mbere. Rĩrĩ rĩngĩ rĩoka thutha rĩ, ona rĩo nĩ rĩgwĩkĩrwo ratiri-inĩ. Nĩwona? But rĩtirĩ na power ta rĩrĩ rĩa middle name. Ĩĩ, ta rĩu Abraham rĩ, ona ithe akĩmwĩta already Ngai nĩ amenyaga nĩ Abraham waciarwo. Kana gagĩũka thĩ gakoragwo nginya na rĩtwa rĩrĩa Ngai akahete. Andũ a thĩ nao magagĩtũhe mao. No rĩrĩa no rĩo rĩacokirio Abraham, mũndũ ũkuĩte ota ya Ngai, mũndũ ũrĩ na faith atĩ faith means forward all issues to heaven, forwarding all issues to heaven. No rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ na fear, tondũ akĩheirwo rĩa faith, rĩu rĩngĩ rĩarĩ na fear. Rora to Goliath in the book of second, first Samuel 17. Goliath nĩ amenyaga rĩtwa rĩake rĩkuĩte maki ya fear, oka akanĩrĩra hanini tu andũ makambĩrĩria gũthama na gũtirĩ mũndũ ũra. Koguo rĩarĩ altar name no nĩ ya mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩarĩ altar name na nĩ rĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndabatara gũka kũhũra andũ, o kwaria andũ maigua ũguo. Isiraeli makora. Moraga no marora nĩkĩ? Na nĩ andũ a Isiraeli, tondũ matirahoya, matirathoma kiugo, matireconnect na ota ĩrĩa yagĩrĩire, mĩtambo yao ĩrĩ thĩ. Mũndũ angĩnji-connect atĩa? Kwa mũhiano ũmũthĩ nĩ ndamenya njĩtagwo Mwaũra, thiange rĩtwa rĩu ithe ti mũndũ wa kwaũrana, ithe ndegũkĩaũra ũre nginya atumia ene. Egũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ wathiĩ nĩ kũheana tũraheana kwa mũhiano. Ũyũ nake nĩ etwo wa njohi, ithe ndũrakĩmenya wĩra wake. Nĩ akinyaga andũ akanyua njohi. Yes. Agatũgũga. Rĩtwa rĩu rĩkarahũka. Rĩkarahũka Altar na ĩkarahũka. Mark ĩkambĩrĩria kuonekana na gate ĩkambĩrĩria kũhingũka. Ndĩhingũkaga o ũguo bua, harĩ stage ĩrĩa ĩkinyaga ta ũrĩa tuonaga rĩu rĩ, we githĩ ndwakĩrĩ kairĩtu tene? Ĩĩ, ĩĩ. Na niĩ thĩ ndiarĩ kairĩtu. Harĩ stage ingĩ cia ũirĩtu ciakinyire mĩaka 10, tũkĩambĩrĩria kuona nĩ twakĩheo mahũa maya. Ĩ ti mahũa kana nĩ kĩ? Nĩ mahũa. No mahũa macio marĩ ona kũu thĩinĩ no gũkũra mekaga atĩa? Mekũraga. No thutha wa mĩaka 12 rĩ, mahũa makĩambĩrĩria kuoneka nĩ andũ. Kumĩra. Tũkĩambĩrĩria kũhitha mahũa maya, makiuga na ndirahithwo niĩ, wegeria kũhitha tu no no ngume. Rĩu mũthenya tũtihithaga. Ũrakĩhitha kĩ? Ona nĩ ũririkanaga? Ona ndiririkanaga. Rĩu mahũa maya mathaka tũkĩheo. Koguo mũndũ no atũre akunĩkĩte ahithĩte rĩtwa. Ona rĩhithĩtwo na Altar ĩyo kũu no thĩinĩ. ĩrĩaria. No ĩriũka na mark na yuge wĩ ũrĩ ũ na niĩ ndĩ ũ. Na rĩu nĩkĩo tũkũrora atĩrĩrĩ, ahota yakinya spirit level na ũndũ ũcio gũkũragia nĩ yakũria rĩ, mũndũ ũcio. Spirit level nĩ kuga atĩa? Spirit level nĩ kuga atĩrĩrĩ, ota nĩ na network na kũrĩa igũrũ, okorwo nĩ ya ma nĩ ya roho mũtheru rĩ, tũrĩkuonaga na character njega, ciĩko ciaku irĩkoragwo irĩ njega. Koguo nĩ ngwĩruta. Ĩni, ona ũgũkorwo ũgĩka ciĩko icio njega, ũkĩina tũrwĩmbo twega, ũkĩenda gwĩka maũndũ ma That Ngai. is rĩu angĩkorwo rĩtwa rĩakwa nĩ rĩconnectĩte na heaven, ndĩ nĩ ndakũrwo, ndĩ mũndũ redeemed. Ĩni, na Rĩtwa rĩakwa nĩ nĩtũrĩkuonaga. rĩakũrwo, koguo nĩ mũkuona ciĩko nĩ nĩkĩo Jesu augire mtawajua kwa matendo. Ĩ, mũrĩmenyaga na ciĩko ciao, ti ciugo. Rĩu ciugo nĩ Koguo rĩtwa ciĩkĩte. nĩ rĩkinyaga handũ rĩkaria. Ĩni, rĩkaya rĩkaria na rĩkanĩrĩra na ciĩko ciarĩo. Gĩrĩgacoka rĩtwa rĩu twĩragwo, our body is a temple of the Holy Spirit. It is a home. Mwĩrĩ ũyũ nĩ home ya roho mũtheru. Wow, the Na three trinity. The three trinity, tondũ three trinity ĩkuĩte ota, ĩgakua character na ĩgakua home. Your body is a home of the Holy Spirit. My body is a home of the Holy Spirit. I give No God all the atĩrĩrĩ, ona glory. ndingĩhonoka rĩ, njuga ndĩ mũhonoku rĩ, na ciĩko nĩ negative rĩ, githĩ ndũkuona andũ no marĩkĩmenya? No marĩmenya. Mariuga ũrĩa nĩ atiga gũtũhenia ithuĩ, gũtirĩ mũtĩ mũthaka ũngĩciara matunda ta macio. Ciĩko Mũbera citũ. ũciaraga mũbera. Ĩni. Mũavocado ũgaciara mũavocado. Na mũtĩ mũrũrũ ũciaraga o marũrũ. Na nĩkĩo wonaga ng'ondu iciaraga ng'ondu kana Tiguo rĩ? kakori kau ka Nĩguo. ng'ondu. Ĩni. Ng'ombe ng'ombe. One. Na he ũndũ tũrorio haha nĩ Agneta Mbũrũ. Agneta Mbũrũ aroria atĩrĩrĩ, what about the nicknames? What about nicknames? Ũũ nĩ tũrĩ tũrĩtwa tũrĩa tũtuagwo, tũrĩtwa tũu nĩ tũrĩ hinya? Nĩ tũrĩ hinya no ti ta wa rĩtwa rĩa mbere. O koguo tũtirĩ hinya ũguo? Ĩĩ. Aha, tondũ tũ nickname tũtũ rĩ, tũkanagia tũkanagia na rĩrĩ na Na character yaku. character yaku rĩhana. Ĩĩ, andũ makauga atĩrĩrĩ, ũcio rĩ, ũcio wathiĩ kũrĩ ũcio e ngoro njega mũno. Nĩ andũ nginya maragũthoma nginya ngoro ya na thĩinĩ. Mũndũ thĩinĩ wake akoragwo na ngoro icio. Inya. Na gũkũ igũrũ na ngoro icio Inya. Mũndũ akoragwo na ngoro inyanya. Inyanya. Ndiũĩ we wonaga mũndũ arĩ na ngoro cigana. Kũrĩ angĩ maugaga nĩ ngoro ithatũ, ũkamoria ĩrĩkũ ĩmwe ya Ngai, ya mũndũ, na ĩyo ĩngĩ ya kũhũra thakame. Nĩona ya kũhũra thakame, ona ndagĩtarĩ nĩ amĩonaga. Ĩni ndagĩtarĩ nĩ onaga ĩyo ya pumping of the blood. Pumping heart. Pumping heart ĩyo nĩ yonekaga nĩ ndagĩtarĩ, nĩkĩo augaga thakame ĩrĩ igũrũ, anga thakame ĩrĩ thĩ, anga Ndoririe ndagĩtarĩ ũmwe atĩrĩrĩ, ĩ no ngoro ĩno ĩmwe ya thakame ũtwĩraga kana nĩ ũramenya ũrĩ na ingĩ? Ndagĩtarĩ athekire, anjũrie icio ingĩ nĩ irĩkũ. Ngĩmwĩra we nĩ ũĩ, tondũ rĩrĩ pumping heart nĩyo ĩhũraga thakame, thakame ĩgatũmwo kũrĩa guothe ĩratũmwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩma. Koguo ĩyo nĩ blood heart, blood covenant which carries life. Alafu heart number 2 nĩ harĩ the breathing heart. Na rĩu rĩ, corona ĩracaria breathing heart. Na nĩkĩo ũrona andũ magĩthimwo maniũrũ, magathimwo kanua, kuoneke breathing heart rĩ kerĩ na thĩna wa corona, tondũ corona yagucia breathing heart rĩ, mũndũ ũcio nĩ aragĩkorwo ho. We ndĩrona nĩ ta karũgano, ta kĩroto gĩtirataũkĩka, tondũ corona ĩracaria breathing heart. Heart namba cigana? 2. 2. Then kũrĩ heart ĩtagwo the listening heart, ya kũigua ta ũguo rĩu tũraranĩria na inyuĩ. Matũthikĩrĩirie. Matũthikĩrĩirie na magatũria ciũria, tũkona nĩ kũrĩ na communication ĩtagwo attachment, nĩguo power in the attachment, nĩguo. Haya, mũndũ ũtaiguaga rĩ, breathe, listening heart yake ti hingũre, na no okorwo nĩ agakĩhingũrwo akinyia tũmĩaka na hau ũguo, no okorwo no gũgĩkũria tũtiũĩ, no kũrĩ andũ mataiguaga, no ndũngĩmenya matiguaga, nĩguo. Then we have heart number 4. Heart number 4 ĩtagwo the Holy Spirit heart, kũrĩa gwĩkĩrĩtwo kiugo, kũrĩa gwĩkĩrĩtwo maki cia Roho Mũtheru, ĩrĩa ũthikagĩrĩria kiugo nayo, ĩrĩa wendaga kũinĩra Ngai nayo, ĩtagwo the Holy Spirit heart. It keeps the records cia heaven. Rĩu koguo rĩ, rĩrĩa Shaitani enda kũhoria ngoro icio rĩ, okaga heart number 4, the Holy Spirit heart, akahinga. Rĩu tũkendaga gũthikĩrĩria tũrũgano twa Abrahamu, tũrũgano twa Jesu, nĩ tũu no tũrũgano. Rĩu kuma hau rĩ, Ngai nĩ amenyaga tũrĩ theory stage, nĩ gũthikĩrĩria tũrũgano gwathire gwaikũrũkire, gũgĩkĩka miracle. Ithuĩ tũraga gwĩkĩrwo miracle ici nĩkĩ? Karĩ kĩ gũthiĩte? Tondũ rĩrĩ, Ngai nĩ arenda okorwo tũrĩ na Holy Spirit heart tũthiĩ stage 2, atũthomithie ũhoro wa njĩra ciake, to mawĩko make, nginya njĩra ciao ciake. Ĩĩ, twĩragwo ciana cia Ithiraeli cioĩ mawĩko ma Jehova, no Mutha oĩ mawĩko ma Jehova na njĩra cia Ngai, tondũ arĩ na mark ya altar, na arĩ na temple of the Holy Spirit, na arĩ na character cia Ngai cithiaga ithatũ. Koguo Holy Spirit heart nĩwe ĩgũteithagia nginya ũthome kiugo, ũigue nĩ ũrenda Ngai, ũigue nĩ ũrenda kũmũbuata, ũigue nĩ ũrenda kũhoya, nĩ ũrenda kũfast. Ĩthiaga ĩgĩkuonagia direction ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, ũrĩa heaven ĩrenda. No ĩrĩa ĩngĩ rĩ, negative heart rĩ, ĩhingaga ngoro ya Roho Mũtheru, ũkaigua rĩu ũrenda maũndũ ma theory, no gũtirĩ na matunda, ta mũtĩ ũrĩa wakĩrumirwo nĩ Jesu. Warĩ wa ngirini, warĩ na thayũ, no ndwarĩ na macia, ũkĩrumwo na ũkĩũma. Nona rĩu rĩ, koguo rĩ, nĩ wega tũgeciragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe tũreka maũndũ rĩ, tũreka nĩ ũndũ wa the Holy Spirit, kana ota ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ witũ ĩronania character ĩrĩkũ, mĩtugo itũ ya mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩrĩkũ, tondũ tũtingĩtukania mĩtugo mĩega na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Hau Koguo rĩu hatingĩciara maũndũ kĩndũ. Marĩa mareka nĩ marĩ megũtũma marĩtwa maitũ maume nja tũmenyeke Ĩni ũrĩa kana hana ũũ. Marĩtwa mahaiye mabanwo, tondũ rĩu thaa ici mabairo maigaine ũũ rĩretwo rĩco wakuria tamba ũthiĩ ũgathomithia andũ kiugo harĩa, ndirenda ndeto nyingĩ. Haya, twetwo na marĩtwa rĩ, tũgekora studio. Arĩa ũngĩ ũkona kĩrĩtwa nĩ kĩetwo mwena ũrĩa ũngĩ wa corona, mũndũ nĩ aretiria na nĩ ũrona andũ nĩ kũra marora, arĩa angĩ makĩrigagwo magũthiĩ kũ. Tondũ rĩu the inner four hearts ya roho mũtheru ĩngĩaga kũmenyererwo, rĩu mũndũ acokaga ĩrĩa ya wickedness, mũndũ ekaga maũndũ marĩa arenda no ti marĩa Ngai areka atĩa? Arenda. Arenda. Then we have the four physical heart, your personal heart, nĩ wĩyũĩ kana rĩrĩa guoka situation rĩ, nĩ ũiguaga guoya ka ũigua ũrĩ na confidence na Ngai. The mũndũ personally ndeyũĩ. Then we come to the family heart. Nĩ twendete family, nĩkĩo Ngai atũhete mĩciĩ to ahete Nuhu nĩma. Heart number three nĩ community heart. Community nĩ kũĩ ona ta rĩu we mami guo agĩkũĩ mũno. Ta rĩu kũrĩ tũ testimony tũngĩthiĩ tũhe mami guo atwĩre aca ũcio ti wa ngarĩ ũrĩa njũĩ. Korwo nĩ ng'ania. Rĩu ithuĩ nĩ tũkũĩ kĩ Nairobi tũgakũmenya gĩ kiugo, no kũrĩ testimony ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa foundation yanyu nĩma ithe gũtirĩ testimony ona gwitũ foundation wathiĩ. Heart number four nĩ national heart. We love our country. Ona Nehemia nĩendete bũrũri wao, na rĩrĩa onire nĩ unangĩtwo mũno, erire mũthamaki arenda gũthiĩ gwaka Jerusalem. Agĩkorana na Sanibalati arĩa matarenda kũigua ndeto ta icio. They are from the negative water na hati ciao manengeranĩte kwa caitani, mambĩrĩirie kũmũhũra. Nĩwona no nĩ mũndũ ũrĩ na ngoro ya bũrũri wa gũthiĩ gwaka bũrũri wa ona rĩu rĩ tũkĩaria ruga ĩno rĩ no gwakana tũragĩa. Koguo mũndũ thĩinĩ wake rĩ akoragwo na ngoro inya na twaciona. The pumping heart nĩ ya kũhũra thakame, the breathing heart nĩ ya life. Three twauga ĩrĩkũ? Nĩwandĩka? Ndinaciandĩka, ndĩrenda thiĩ thikĩrĩrie wega nĩgetha nyandĩke. Nĩkĩo ndigire kwandĩka nĩgetha njũrie ciũria. Na nĩ tuona kũrĩ na the listening heart. The listening heart ĩrĩa ĩthikagĩrĩria mĩgambo. Na nĩ tuona ya mũico nĩkĩ? Huh? The Holy Spirit heart ĩkĩrĩtwo namba inya nĩkĩ? Tondũ wota nĩ tũronire ĩkuĩte truth, ĩgakua honest, namba ithatũ ĩgakua righteousness. Ta rĩu Nuhu arĩ namba ithatũ, righteousness, arĩ na maki ya righteousness. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo na maki ya honest, ũkauga Jane wona twera no ũndũ rĩ ũcio nĩ njũĩ nĩ honest, ona itamũhũrĩire thimũ nĩ njũĩ ũndũ ũcio no tũgwĩka ĩtiguo, tondũ nĩ ũkinyĩte ũkona matunda marĩa njiaraga nĩ ma Koguo honest. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩku we nĩ ũkwĩruta nja. Nĩ rĩkumia maũndũ na gũkũ nja. Rĩkumia Koguo handũ maũndũ na- rĩagwetwo Jane wa igũrũ hakamenyeka. Ĩĩ, andũ nĩ mamenyaga ũcio either nĩ akoragwo na Ngai, nĩ akoragwo na protection. Andũ nĩ mamenyaga. Nĩkĩo wĩragwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ng'ania mwaririe nake, ndũkagerie kũmwĩhoka we. Andũ monete nginya maki, tondũ gũkĩrĩ angĩ maramenya ũrĩa gũthiaga, matunda nĩ mamonete. Koguo nĩkĩo Kenyans ũigua makĩ mambia ku analyze leader ũmwe kũigua tondũ nĩ mamũĩ. Ĩni, Atĩ ũcio na ũtirĩ matunda wĩra. Make ũcio tigana nake, nĩ gũte gũte ti gwaka, athi kũnyarira andũ. Athi kũiya kũrĩa indo cia Athi mũingĩ. Kũiya. Ui Ngai tũteithie. Nĩwona arĩ na wickedness ciake. Eh? Nake Ngai akamũmũrĩka tondũ rĩu nĩ ahetwo maki njega ya favor, nĩ favor gwĩtĩkĩrĩka, agĩthiĩ kũmĩthũkia na kũiya kana na gwĩka andũ tarĩ kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Koguo mũndũ amenyerere rĩtwa rĩake. Na amenyerere Tondũ nĩ otere no rĩrĩa no rĩrĩa ria Ona na hĩndĩ ĩyo tũhithie nĩguo atĩa? Mũndũ ũiyaga. Koguo rĩtwa rĩu alta yarĩo nĩ ya kũiya na nĩ ya O ũguo mũndũ acagũrirwo akĩmũrĩkwo nĩ Ngai rĩ, aheo favor rĩ, na Ngai agĩtĩkĩra andũ mamwĩtĩkĩre rĩ, Ngai endaga kũmonia ũcio nũ, kana nĩ mũndũ mwĩhokeku kana nĩ mũici. Koguo Jakubu kamenya rĩtwa rĩakwa rĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩkũndehera thĩna. Ĩni. Akĩgiana na na mũraika. Mũraika nĩgetha na agĩcenjerio rĩtwa gĩtwa Israel, rĩtwa rĩa kĩrathimo rĩu rĩtarĩ na mũgiano na rĩauma kũrĩa ota-inĩ na rĩgĩconnectwo. Mwathani agocwo. Koguo tũgerie kũrora mũno marĩtwa maitũ. Ngai Ona atũteithie. character. Ona Rĩtwa character. Ĩĩ, character nĩ gũkwĩra ũcio nũ, nĩ maki yakwa Ngai kana nĩ maki ya gwa Koguo rĩ mũkoroni. Wacemania mũndũ wakwĩra na mũndũ ũcio nĩ mwĩnyihia nĩ Ndĩ wamba kuona home, home nĩ your body. Home, your body is a temple of the Holy Spirit or an evil spirit. Nĩguo Haya, mũikaikarania na mũndũ ũcio, tondũ ndũngĩmenya character cia mũndũ mũtaikaikaranĩtie nacio nĩgetha wone matunda, eh. Mwaikaikarania nake nĩ ũkuona character, nĩ ũkuona mĩkĩre ya maũndũ, kana nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ maraciara maciaro mega kana matarĩ mega. Okorwo ti mega rĩ, kĩmũhoere, noko no kũhaijakĩrwo njĩra-inĩ, noko nĩ agũgĩcoka. Mwathani agocwo. Amen. Tuona Hamani rĩ, rĩtwa rĩake rĩaugaga guoya, aria ũguo andũ makora, magetigĩra. Haiya, tiguo ekaga nginya Israelites no mahotagwo nĩkĩ? Tondũ matiratwara marĩtwa mao ota-inĩ kũgoca Ngai, gũcokeria Ngai ngatho, gũthoma kiugo, the four in a heart cigakorwo na strength ya Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tuona hau na ngwĩciria hau nĩ twa understand wega, nĩgetha mũndũ ndakae kũria atĩrĩrĩ, ĩ ota ĩno na operation yayo yoperataga atĩa? Ota no ĩrĩkũrehere matunda ma character ya mũndũ ũrĩkũ ũrĩmamenyaga na ciĩko ciao, ti ciugo. Alte kauga ũyũ nĩ wa alte ĩno. Ĩni. Character ĩkaria. Character yaragia na ĩkanĩrĩra na ĩkauga maciaro marĩa tũciaraga, kana nĩ maciaro ma thayũ, kana nĩ maciaro ma restless na kĩagago. Yanagĩrĩra na ĩkanĩrĩra. Koguo nginya tũrĩtwa tũtũ tũra nickname mũndũ a nickname-agwo nĩ tondũ nĩ home nĩ yoneka. Na nĩ Home nĩ ĩno nĩwona ũrĩa ĩrĩ thaka, ĩtiguo? No na hau thĩinĩ rĩ, nĩ hena hena character na harĩ na ota ĩrĩa ĩragũ connect. Rĩu ĩkaria. Rĩu no ũrĩka ciĩko tũcione. Ngai atũteithie. Mwathani agocwo. Na atũririkane. Amen. Koguo rĩtwa na twageria kũhoya Ngai akarora andũ aya me altar-inĩ ya ciĩko ciao itariĩ nĩ atĩa? Aciarega. Nĩ cia kũndehe hakuhĩ kana nĩ cia kũndehe kũraihu? Na nĩ kĩo tũgũthiĩ gwĩka study ya Ezekiel chapter 7. Harĩ maũndũ andũ mekaga ma kũhoya mĩhianano, no nĩ marenda Ngai akarespondaga na matunda me no chapter 8 ĩkauga atĩ matiarĩ na mark ya Roho Mũtheru. Koguo mũraika akĩrwo athiĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na mark ya Roho Mũtheru athiĩ aninĩtwo. Araika acio ithe ti agĩkuũ kana nĩ atĩa? No rĩu rĩ, ona ũngĩrora Sancheribu rĩ, ũrĩa tũrauga Second Chronicle 32 rĩ, ũrĩa wogitaga Ezekia, Ezekia arĩ na mark ya peace. Twĩragwo ũthamaki wake warĩ wa thayũ tondũ nĩ akonektaga na Ngai nĩma, nake Ngai agĩkĩgitĩra ũthamaki ũrĩkũ. Sancheribu nake akaigua kĩ kĩnyita kana agakĩigua ũru kana ũiru, agĩũka akĩambĩrĩria kũmũruma, to matunda ma andũ a Asiria nĩ kũrumana, kũharania. I mona ona ũngĩkona mũndũ ambĩrĩria gũkũhara, amba ũtigane nake, kamba nĩ ũrore altar ĩraria. Akĩrĩ atararia na ciĩko ciake arauga Character arathi ĩkauma. Arathi kũharagania, ona nĩ aramwĩra Ezekia ndaririe. Na nĩkĩo ũratũrie mũthenya wa ira, mũndũ aci kana gaciarwo, Karagĩria. Mũndũ akua na hĩndĩ ya ũhiki nĩ kũmenyekaga mũndũ ũcio ararĩ mũirĩtu ũcio altar yakwa ĩhana atĩa. Ata no mwaka yapie. Koguo nginya hĩndĩ ĩno kwambagia mbara, ĩ tũtiri kwenda mũhiki ĩyo nĩ marumanire, altar ĩkaria. Nĩ yao yaragia, nĩ wamenya rĩu. Nĩ twamenya. Ĩyo nĩ foundation ĩngĩ ũrathiĩ na rĩu wathiĩ kwambĩrĩria kĩhiko, koguo ũrathiĩ natharĩ ya kĩhiko, no ngokĩrĩ ũyũ gũthiaga rĩu no ũgĩtarirwo nĩ atumia ta ithuĩ. Wagĩkinya foundation ĩyo, mũndũ ekaga ABC D. Nĩgetha matunda maku ma kĩhiko makĩoneke, to kuga ndĩ mũtumia nĩguo, nĩgetha moneka rĩ, rĩu magĩtuĩke nĩ maota ĩno ĩrĩ na mark. Na rĩu nĩkĩo tũrenda gũthoma rĩrĩ, Ephesians 1. Tũrenda kuona ota ĩkĩheana marũri. Ui Ngai tũiguĩre Ona tha. Kũrĩa Egypt andũ a Israel merirwo mekĩre thakame mũrango-inĩ wao nĩgetha mũraika wa gĩkuoka rĩ akarũga mĩrango ĩrĩkũ rũri o tekuoragwo ĩkuĩte rũri. O toguo tũrona ona Kenya tũkerwo ũcio etagwo CS wa kĩna, ũcio etagwo CS wa kĩna. Wagakua akĩrĩa amaki ya ya gĩthomo. Ya gĩthomo. Ũyũ nake nĩ ya health. Ya health. Ũrĩa nake nĩ ya ngirigaca. Ngirigaca. Ũrĩa nake nĩ yo security. Nĩ security. Rĩu twaigua Matiang'i agwetwo tũkamenya nĩ maki ya Ah, ĩyo security. Ĩyo Matiang'i agwetwo rĩ, nĩ tũmenyaga nĩ internal security to external security. Na Twaigua kũu Mangoha. Mbara no gũthira ĩthiraga. Twaigua Mangoha agwetwo Nĩ education. Koguo mũndũ na maki yake Cecily Kariuki agwetwo Herothi. Herothi. Aya na arareact o ũguo ĩ, kũringana na maki tondũ nĩ ĩramũhe power. Akĩmakirwo. We ũngĩthiĩ kuga atĩ makorwo nĩ wa security atĩ. Ũngĩhũrwo. Ndatiwe waheirwo maki ĩyo. Ũngĩhũrwo na hamwe. Ona ũngĩoneka ta ũtete network. President arũgama ena maki ya baba wa bũrũri. King'ĩrĩ. King'ĩrĩ mark. Nĩwona ta rĩu rĩrĩa andũ maretereirie arie. Ndĩrakwĩrire korwo nĩ mũndũ aratũmire auge ũguo. Andũ mangĩraugire ona kabiũ ĩthirire. Haya, tũrathoma Ephesians cigana? Tũtigarĩtie One. ndagĩka cigana? 19. Oh. One. Ngai tũtũteithie. Ephesians 1 verse 13 and 14. Tũrathoma thĩinĩ wa Aefeso cigana chapter Ĩmwe. 1 verse 13 na 14. Na 14. Haya, guoria hamwe nani thĩinĩ wa Ephesians chapter 1 verse 13 and 14, atĩ na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, nĩguo ũhoro ũrĩa mwega watũmire mũhonokio rĩ, o na ningĩ mwarĩkia kũmwĩhoka rĩ, mũgĩkĩrwo rũri kũheo Roho Mũtheru ũrĩa weranĩirwo. Verse 14, na kũheo Roho Mũtheru ũguo nĩ mũtũrio wa mbere wa kuonania na ma atĩ nĩ twĩkagĩrwo igai ritũ rĩothe rĩarĩkia gũkũũrwo nĩ Ngai rĩtuĩke rĩake kĩũmbe. Ũguo no taguo, ũguo noguo twekirwo nĩgetha riri wake ũkumagio. Maki ya Roho Mũtheru rĩ, ĩrehaga mark ya character ya Ngai. Rĩu rĩrĩa ũrenda gũthiĩ kũhoya, Ngai arakwĩra tũthiĩ tũhoe, na nĩwona nĩ namba 4, nĩ namba 3 kana nĩ namba 4 in the four hearts, in a heart. Ya Tuona Holy Spirit ya number inya rĩ 4. nĩyo namba 4. Yes. Hau nĩho hekĩragwo rũri atĩ we Holy rĩ, Spirit heart. the Holy Spirit heart. Holy Spirit heart akambĩrĩria kumĩria rũri rũrĩkũ? No. Agakwĩra tũthiĩ tũkahoe, ĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, ndũkerĩhagĩrie, nengeraga Ngai mũrigo agakũrĩhĩria. Rĩu maki ĩyo gekĩrwo. Njenga tũrore tũ message tũu nĩgetha tũtigakorwo rĩngĩ he kĩũria tũrakĩũria na tũtirakĩmenya. Aha. Nona? Ĩĩ. Rĩu rũrũ nĩ rũri rwekĩrwo. Rũri rwa Roho Mũtheru rĩ, rũrehaga revelation ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nona? Koguo rĩ na rũri rũrũ rĩ, ona ndũciraga kũhoya, na waigua nĩ kũhinganĩte igũrũ rĩ, wambagĩrĩria gwĩtheria nĩgetha kũhingũ ngĩti ĩhingũke. Ĩtiguo twĩkaga. Wathiĩ gũthoma kiugo, mũndũ ũtarĩ na rũri rwa Roho Mũtheru athoma kiugo rĩ, athoma verse 1 agĩkinya verse 3 akoragwo ariganĩirwo. Na ithuĩ toguo twagĩkaga tene. Andũ arĩa maroragia ũhoro wa kũriganĩrwo, atĩ ndĩna ũhoro wa kũriganĩrwo, koguo nĩ mũndũ ũtarĩ rũri rwa Roho Mũtheru. Rĩu rĩ, Holy Tondũ nĩ Spirit heart mũririkania. yake rĩ, Holy Spirit ya heart yake kũrĩ handũ ĩhingĩtwo. That is number 4. Namba 4 rĩ, harĩ handũ ĩhingĩtwo nĩgetha rũri rũrũ rũtikaume. No rĩngĩ rũhingĩtwo nĩ theological level, akoragwo na tũma story, ũkaigua mũndũ ũcio tarĩ na Ngai. No wona tuoka rũri rĩ, nĩkĩ kĩratũma akorwo na confusion ya kũriganĩrwo? Tondũ na gũkũ kũngĩ rĩ, tũrĩ na rũri tũkoragwo na revelation na wisdom, na wisdom ya Ngai nyingĩ mũno ya kũhota gũkũrana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩma. Ona Joseph arota kĩroto rĩ, kĩroto kĩaumĩrĩte from the land of revelation, agĩũka kwĩra andũ a the land of confusion makwenda thĩ ĩno na maũndũ mayo. Hau nĩho ambĩrĩirie kũingatithio, makiuga kamũndũ gaka gaka nĩko gakagaĩrwo indo cia baba, ta makakaramatwarĩra irio, nao marabanga gũkoraga. Ũ nĩ ũrona marabanga gũkamanda, no tondũ karĩ na rũri, Ngai ndetĩkĩria kamando. Gakĩhĩtũka test number 1 ya kũragwo, death test, tũmĩtaga death test. Ũrĩ na rũri rũrũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ ũngĩkũraga. Amen. Hakuna. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Test number 2 gagĩtwarwo slavery test, gagĩthiĩ gakĩruta wĩra kũu, rũri rwa Ngai rũrakamũrĩka ũguo ĩ, akauga ũyũ nĩwe ũreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ona nayo alta ya mwena ũrĩa ĩngĩ yaumaga kwaria. Ĩni ndiakĩendaga kũmũraga kana kũmũtua ngombo. Ya maũndũ na iũndũ cia gũkũ thĩ, nĩwona? Rĩu kuma hau rĩ, rũri rwathiĩ rũmwarĩrĩirie rĩ, agĩthiĩ kwa mũthamaki, rĩu agĩtuĩka ta Baruthi, ambassador. Ambassador, akĩhokerwo maũndũ mothe tondũ arĩ mwĩhokeku kũrĩ rũri rũrĩkũ. Rĩu rĩ, nake mũtumia wa kũu rĩ, ũcio ndamenyaga onokorwo ĩhana State House, na nĩ State House home ĩyo ehithĩirwo nĩ andũtarĩ, tondũ andũtarĩ nĩ akũtharia cioneki ciothe. Mũtumia ũcio ĩthĩ tiwe weraga ũrĩa karũgano nĩ ũragĩkamenya, nĩwona? Tũrũgano tũ rĩu nĩ mũranyita, twagweta ũhoro wa mũtumia wa Potifaru, tũrũgano. Ĩni. Nĩwanyita andũ arĩa matarĩ na rũri rwa roho mũtheru, rũrĩa tũrauga rĩtwa rĩaku nĩ rĩkwaria. Nĩ rĩkwaria. Ũrĩkoragwo tũ mũndũ wa tũ story, tũ story twa mĩthemba tũu. Wona mũirĩtu mũtumia etu kana kahiki karĩa nĩ gathaka, tũ story twa ngoma. Ona ahiki onao rĩ, Makaiga makauga na kĩrĩa kĩmwana kĩmũthuri kĩrĩa kĩrĩa no gĩtuĩke. Kĩrĩa nĩ kĩoreri mũno, kĩreka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩwona mĩtugo na arenda gũthũkĩria Koguo kĩmwana ona kĩu thĩinĩ cioneki wa ciakwa. gĩikaro gũtirĩ ciugo njega makoragwo Nĩ cia makĩaria, waganu. tũ story twa na kũrĩa kwa Na kwaganĩra altar ĩrĩa gĩtĩo, ĩngĩ. nĩwona, o ta ĩyo ĩngĩ ĩkaria Rĩu na nĩ ũngĩ ya wickedness. Nĩwona? Koguo mũndũ ũcio narĩ na hũmu thaka physical rĩ, ya na thĩinĩ rĩ, kũrĩ na waga. Waganu. Gũtirĩ na matunda mama aya. Nĩ akiumire hau agĩkĩigĩrĩrwo atĩ nĩ agĩka maũndũ macio, nowe nĩ amenyaga ndekĩte, ithe ndorire. Mũtumia ũcio akĩmũigĩrĩra, ekorire njera thĩinĩ, na njera nĩ kũndũ kũritũ kũu. Wona ngĩti icio ciekwo ũguo, kwĩragwo mũndũ ũcio nĩ atunywo freedom, nĩ atunywo favors, gwĩtĩkĩrĩka, na nĩ atunywo irathimo ciothe cia bũrũri. Ona mũndũ angĩikio njera rĩ, na gũtuĩke nĩ athiĩ rĩ, atangĩkĩrĩra na mbia ciake, no mũmũrĩhĩire okorwo akiuma na tũbeca oke amũcoke, tondũ kĩndũ gĩake gĩothe nĩ kĩahingĩrwo nĩ ota in the spirit na in the physical, na akinya harĩa kĩmũrango kĩa mĩrango National ya njera. Altar rĩu. Ĩyo rĩu Altar nĩ rĩu nĩyo national altar, na ndĩngĩmũrekereria. Nĩyo ĩmũteng'eragia. Ĩyo nĩ ĩmũteng'eragia day and night. Na thaa ingĩ marĩtwa maya nĩ mathiaga makeruta, mũndũ akanyitwo nĩ community altar, wanyitwo ũkĩiya waru hau, wanyitwo kwene na kana kene rĩngĩ na mũtumia wene, Ene. wanyitwo ũkĩiya thimũ ya gũtwarwo mũndũ. national altar. Ĩĩ, no Ĩ ũkamba community yambaga gũkũnyita na mahiga na iboko, ũkahũrwo community Tondũ ũreka altar. kĩũndũ kĩa altar Ũgacoka ya neno. wickedness. Koguo nĩ wega rĩu tũngĩmenya tũhana ũguo rĩ, tũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, twamenya tũhana ũguo rĩ, nĩ matunda mambĩrĩria kumĩra. Ĩ, tondũ he mũndũ Maciĩko. wakũrana kahia altar yake nĩ ya immorality. Ĩni, He nĩ yambĩrĩria gũkontrol mũndũ rĩ, Ĩni. nĩwona ũrĩa kamata ka David na David methiriti na Ngai na ndĩramuohera nginya rĩrĩa David okire. Altar ĩyo nĩyo yaragia thĩinĩ wa David. Ah, David ndendaga kuona Mũhiki, marinda. Marinda. Mũndũ wa marinda aigua athũka kĩongo nginya rĩrĩa arĩmenya marinda maya nĩkĩ hũmũ ĩno ĩrĩ nakĩ, nake koguo arĩkia gwĩka Nĩ ũguo, hũmũ. atungumanio nĩ ota rĩ, arĩkia gwĩkenia rĩ, acoka agathiĩ kwĩra Ngai ũrĩa ekire na akauga atĩ nĩ aripent. Rĩu Ngai akĩona mũndũ ũyũ Nĩoka mũno. hati yake rĩ, no ĩrerirĩria rũri rwa roho mũthe. Ĩĩ, no Rĩu rĩ, character character na nĩ mark. iraregana. Ĩĩ. Iraregana biũ. Aha. Character nĩ ĩrarega, tondũ ndagũtukania matunda merĩ haha na ote rĩngĩ nĩ namũingatithia from the foundation. Na nĩguo tũthomaga Psalms 51 verse 6 atĩ David athire agĩconfess nyina amũciarĩire mehia-inĩ ma mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Nĩkĩ araingatithio nĩ andũtarĩ na ĩrĩ thĩinĩ Koguo wa we cycle. nĩ kũ ekire investigation akĩmenya altar yake yumĩte kĩhumo-inĩ. Nĩ kĩhumo. Tondũ ona nyina amũciarĩte oro ũguo. Harĩ na mehia macio akoniveci ũguo rĩ, nĩho twĩragwo Ngai endaga truth, mwĩre truth. We wa discover kĩũndũ kĩu gĩgũteng'eragia rĩ, gĩgakũrũnda rĩ, ũkamba ũgeka mehia rĩ, ũgacoka ũgathiĩ kũhera rĩ, we ũrona ta kiumĩte kũ to kĩna hinya wahota. Nĩma. Rĩu ũkamwĩra wega tondũ nĩ ũdiscoverĩte rĩu, ithe ndũkĩrĩ ota rĩu. Na githĩ ndwandĩke discover, ndũgĩthiĩ ũtarĩrie wega, ĩti igoti-inĩ ũrathiĩ watarĩria wega rĩ, rĩu kuma hau wĩre njanji ũhoro wa ma. Wĩre njaji Arĩ we ũhoro wa Ngai. ma wa discover kĩũndũ gĩkĩ kĩrauma county level ĩ, kana foundation level ĩ, kana no kũrĩ arata ũguo, kĩu no kĩrĩgĩthira ĩ, no kĩa foundation ũmenye. Nĩ ũranindi Ngai mũno. Na nä rabatara må ndå å kå hoya kå Na ũragũtarĩria wega, ũrahota gũthoma atĩrĩrĩ, mbara ĩno ũrathira nĩ ya ota level ĩ, kana nĩ knowledge level, kana nĩ wisdom level ĩ. Nĩwona ta rĩu Ngai nĩ aratwetereire mũno twehere. Nĩwona mũndũ akĩambĩrĩria mwaka tũingĩraga mahoya rĩngĩ ma thikũ 14 nĩ ũndũ wa foundation ya mwaka ũcio. Tũkĩoe mwaka tũũnyite wega, twĩre mwaka thengio nĩ gũgĩũka na nĩ wagĩtũkora na nĩ ũrakĩhandĩirwo over nĩ ũrĩa ũngĩ, tiguo? Tũgakĩhoya tũkara foundation njega ya truth ya kiugo kĩa Ngai ya ota ĩrĩa yagĩrĩire through gwĩtheria na kila kitu. Mweri wa kerĩ wakinya rĩ, rĩu wisdom ya Ngai kana ĩrĩa ya thĩ kũringana na nĩ ota ĩrĩkũ tũkwarĩte nĩ yambagĩrĩria ta kwaria ĩgekũnjũra. Haya, mweri wa gatatũ ũgĩkinya ũguo, kuma mweri 1 nginya 14, ota ĩkoragwo ĩkiuga kana nĩ ĩraheana season kana ndĩraheana season kana gũgũthiĩ atĩa. Na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, mweri 13 rĩ, nĩrĩo corona yaingĩrire Kenya. Githĩ ndũrona yagĩtigaire o thikũ 1? Thikũ ĩyo ya mbere ya mweri wa gatatũ nginya mweri 14, ota nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte ũhoro ũrĩa gũgũikara thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ. Ũcio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Kĩambĩrĩria-inĩ Na kĩa nĩkĩo mwaka. Isiraeli meragwo mwaka ũkĩambĩrĩria magakoragwo me hema-inĩ ya gĩtũngano thĩinĩ wa kĩgongona. Tiguo rĩu? Magĩthiĩ Tondũ kũruta rĩu rĩ, igongona God the gũthaithana. Father is the foundation. God the Son nĩwe ũkuĩte kana ote gũkũnjũrwo atĩa i? God the Holy Spirit agakũnjũra gĩkũnjo akauga system iria irĩ kũrĩa igũrũ, tondũ mweri wa gatatũ kũngĩaga kura rĩ, nĩ kuga nĩ gũkũgĩa ng'aragu. Nĩ ũndĩ ona andũ matiĩrĩkagĩria nĩ ma kana ti. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ, ota yambĩrĩria kwaria rĩu ĩkũnjũraga system iria igũkorwo mwaka ũrĩkũ, mwaka ũcio, kana nĩ cia ng'aragu kana nĩ cia corona. Na tũkaigua corona nĩ ĩrahingũrĩtwo kũndũ kũngĩ, na ũrona mĩtugo ĩrĩa ĩreka ti mĩtugo mĩega, mĩtugo ya kũhũra andũ na ndĩrakĩrĩmu mbeca cia mũndũ kana material, ĩrathiĩ kũrĩ breathing heart. Tũrahuhagia rĩera rĩa Roho Mũtheru ĩ, na maki ya Roho Ĩkahinga, Mũtheru ĩ. Yahinga. Yahinga nĩ ũguo, kana tũrahuhagia rĩera rĩa kũrĩa wickedness, tondũ ona kũrĩ andũ thaa ici maraigua corona, mũndũ akaigua guoya ngoro. Nĩkĩ kĩratũma igue guoya? We nĩ ũraigua guoya? Ha? Ndĩrakorire arata akwa borithi na hau ĩ, ndeciria nĩ ngũmogita. Ndĩramoria, "Habari askari?" Maranjĩra, "Mzuri sana." Nĩ mambaga kũrora ũrĩ na boldness ũguo nĩkĩ. Ndĩramoria atĩrĩrĩ, "Hapa ni nani anasikia ako na boldness ama uoga?" Maranjĩra, "Corona imerete uoga." Ndĩramera, "Inyuĩ mũtihoyaga na matikoragwo na ũraigua guoya nĩkĩ?" Hĩndĩ ĩno nĩrĩo boat ĩrathiĩ igũrũ. The tougher the wilderness, the higher the ano The anointing. The tougher the storms, the more ũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, ĩtiguo? Thĩ tũtironire ndege ĩtindĩkagwo nĩ kanyamũ ta gaka ĩgatwarwo long run, nĩguo kanyamũ kanini na gatigagwo hau. Na tũrona Penina aingĩrĩte kũu nĩgetha Hana atindĩkwo aume from comfort zone ĩtarĩ na ota athiĩ prayer zone, intercession zone, mathiĩ makarĩkanĩra na Ngai mwana nĩ wake, agwĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ. Na Ngai nĩ apromisire Hana na nĩ endaga kuona Hana kana nĩ ekũhingia promises irĩkũ. No mwana ũcio arĩ na ota nini, Samueli. Samueli was the star ona atarĩ araciarwo, nĩma na nowe tũigua nginya ũmũthĩ, tondũ ciĩko ciake, mĩtugo yake yarĩ na ota mark, tondũ nyina nĩ augire, "Mwana ũyũ ngũmũcokia presence-inĩ yaku no ngĩe na kana Mwathani." Nona nĩguo mũndũ augaga, Mwathani agoce. Wow, haya, na tukĩrĩkĩrĩria, to twatigie ndagĩka 6 tũhutie haha he ihĩ cia Eli. Ihĩĩ cia tondũ Eli. Ciatuĩkire athĩnjĩri Ngai. Ngwendaga gũkũria kĩũria. Eli atonyire kĩgongona na ciana ciake, anake acio ake, maandĩko mauga ihĩ ciake icio inya magĩtonya thĩinĩ wa kĩgongona. Matonya thĩinĩ wa kĩgongona rĩ, nĩ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũria. Kaĩ makunĩkĩtwo nĩ altar, kaĩ mahithĩtwo nĩ altar ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mababa wao na character? Tondũ matonya thĩinĩ wa kĩgongona nĩ maikarire Thutha wa gũikara nĩ maremirwo gũikara kana kũ maintain that anointing, At the that power home. of the anointing. The So mark. home cia wĩikiaria Aha. makĩambia ũmaraya, mandĩko mauga makoma nginya na atumia arĩa mokaga kũruta magongona kũu. Andũ ta rĩrĩ. Ĩĩ, nĩ gũkũ marĩ ma tondũ ma mũndũ gwĩtwo Samueli kuma o kĩhumo o etĩirwo kĩgongona-inĩ, atana conceiviwa thĩinĩ wa nda ya nyina amwĩtĩirio kĩgongona-inĩ. Nĩguo. So akĩtwo nĩ mwana wa kĩgongona kana nĩ mwana warĩ nĩ mwana wa altar. Ũguo nĩguo gũtarĩ, koguo rĩtwa rĩake arĩ na altar name, arĩ na character ya Ngai ona home yake, tondũ tũtirĩ handũ tũigua atĩ Samueli agĩtenyeria gatumia gaka. Aca. Agĩtenyeria kĩ? Aca, ona athi kwa Jesse ndarĩ na maũndũ. Ndarĩ na we iũndũ. Athire kũruta wĩra, ona athi kwa Saul, no menye Saul ũrĩa akĩrĩ na airĩtu athaka, ndarĩ na cuguri wa maũndũ macio. Ndattractagwo nĩ maũndũ No. macio. No, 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 no. So kaĩ ciana ici cia nĩguo ngwenda gũkũria ciana cia Elika itarĩ na kĩndũ gĩtagwo altar name. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora rĩ, Aha. nona Eli. Eli nĩ anengerwo ota. Nĩ tũkiuga nĩ ota ĩno. Na kũrendwo karakta iria ciagĩrĩire, tondũ Ngai nĩ akĩonanĩtie nĩ cirĩkũ mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha home ĩyo ĩtagwo temple rĩ, ĩkonekaga na thĩinĩ na na nja. Nĩma rĩu rĩ, mũndũ atwarwo ota-inĩ rĩ, kũrĩ riri ũngĩ ũheagwo. Nĩ wona ta rĩu ũrĩa we ũrĩ mũthaka. Aiya. Rĩrĩa Ndiũĩ. Rĩrĩa twamenyanire nawe rĩ, ndwacainaga ũũ. Aca. Ũmenye ota ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrakuona, ndũgecirie kũrĩ kũndũ wĩhithĩte kũraihu. Onokorwo ũrĩ na mark na nĩ ĩrerirĩria we gũkũgũithia, nĩma. No nĩ wona ũrĩ mũtumia wene. Ĩyo ĩngĩ ndĩmakaga kwanza, atumia acio ene nĩo yendaga, nĩ acio rĩu marĩ na Atumia- ũthaka ũngĩ. Auria, tondũ auria ndagĩkinyĩrirwo nĩ Daudi. Eh, Daudi nĩwona. ndendaga kũmenya kana Rĩu rĩ- altar ĩrĩa thĩinĩ wake, ndendaga kũmenya kana nĩ mũhiku. O ta ĩrĩa negative ya wickedness rĩ, yaremwo nĩ gũkinyĩra Eri rĩ, ĩthiaga kũrĩ ciana. Ndũrona mũndũ priest mwana wake anyua bangi, anyua njohi, nĩ ahũrirwo nĩ ota ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ ĩrĩa ĩngĩ ota rĩ, it is against the light altar. Nĩma rĩu nake ithe na nyina mangĩaga kũhoya mauge nĩ twaregana na ota ĩyo ĩngĩ ĩra control mwana witũ, tunaikataa, tunaifunja ya kũnyua njohi, ya kũnyua bangi, twamĩharũrũkia na twamĩriboti kũrĩ we Ngai, ũka ũtũhũranĩre. Angĩkorwo rĩu o magĩikaraga o theory form ka religion mũno rĩ, nĩ matikũingĩra mahoya-inĩ, matikũingĩra mahoya-inĩ makwambĩrĩria rĩu kwĩyũria tũgwĩka atĩa. Makoya mwana ũyũ makamũtwarĩra ndagĩtarĩ, na nĩwona ũcio ti wĩra wa ndagĩtarĩ. Makoya mwana ũyũ makamũtwara rehab, na makwendagwo maingĩre prayer life. Character yao nĩ prayer life, nĩgetha nginya ciana ici protectwo. Koguo we o ta ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩaga gũgũkinyĩra, tondũ nĩ ĩragũcaria rĩ, ona nĩ ĩranjaria rĩ, nĩguo ĩcaragia ciana, nĩkĩo thiaga Ciana mahoya. ciathi ciakorwo itirĩ strong. Ĩni ndĩrona itiũĩ ithe ndũkuona ũyũ twathoma ũhoro wake etagwo atĩa, ũyũ Nuhu. Nuhu. Ahoera nginya ciana ciake na acineana kĩgongona-inĩ kĩrĩa rĩu ũrĩhoyaga ũkĩnengeranaga ciana ciaku kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩama no kera Ngai amo protect. Nĩ tũrathomire Ezra 8 verse 21 to 23, nĩma tũrona Ezra rĩ, marĩ mwena ũyũ ũngĩ wa rũĩ na nĩ marenda gũthiĩ season ĩngĩ, na no mwaka maringe rũĩ rũĩkũ. Kĩndũ kĩa mbere mekire, makĩĩhoera nĩgetha mũtigakamontwo nĩ hoteli ĩngĩ kaĩ mũtunye kĩrĩa mwĩ nakĩo. Magĩcoka makĩhoera ciana ciao, nĩ moĩ ciana ciao ingĩthumbũka onao matingĩkorwo na thayũ na kana ingĩerio protection nĩ ũndũ wa ciĩko itarĩ njega. Magĩcoka makĩhoera kĩrĩa menakĩo, their positions, okorwo nĩ mbũri na andũ. Magĩcoka makĩhoera ũtonga wao, na tondũ nĩ merĩte mũthamaki wa kũu, mũndũ wothe ũtrustaga Ngai, wĩhokaga Ngai, nĩ agitagĩrwo. Ĩtiguo maugĩte? Koguo matingĩathire kũhoya security kũrĩ mũthamaki, ona angĩamaheire o ya physical, ya kĩroho ndangĩahoti. Nĩwona? Na nĩwona mũthamaki arĩ national altar, no nĩwona nao marathiĩ the Holy Spirit altar ĩrĩa ĩngĩmagitĩra na thĩinĩ na gũkũ nja, tondũ rĩu nĩ ũkuona ũthaka ũcio nĩ naguo caini caini ĩyo. No ta ĩrĩa yakĩrĩ na mutha, nĩma nĩ tũkiuge ũguo, caitani akuonaga. Akaigua ũru ũtaragĩka maũndũ ma ota yake na nĩ waregire. We kwanza agwĩtaga kamũndũ kariberioni mũno. Ati kamundu kau nĩ koru. Gatumie kau nĩ koru. Eh, athĩkagĩra Ngai. Rĩu no mũhaka tũingĩre prayer life na prayer Koguo life. nĩgetha ciana citũ iciare cikorwo na Character characters njega. citũ Aha. Ta iria twĩ nacio, nĩ harabatara mahoya nĩ Mahoya na mũrathikĩrĩria. kũmaragĩria atĩ maũndũ maya matikenagia Ngai, maya nĩmo makenagia Ngai, tondũ waga kũmahighlightĩra makamenyera kũ nona ũkamĩcoka ũkamaikaria thĩ ũkamera atĩrĩrĩ, this is a home of the Holy Spirit. Mwĩrĩ waku nĩ home, it is a temple, na thĩinĩ wa temple kũrĩ na altar, nĩma nĩguo na thĩinĩ wa temple ĩno rĩ kũrĩ na character. Andũ nĩ marenda gũtuona twĩ na character njega, character cia kũgocithia Ngai, matunda mega, nĩma na nĩgetha kuma hau rĩu ũguo rĩ andũ mambĩrĩrie kuona niĩ ndĩrenda kũhana Rachel na twana twake, Jane na twana twake, ĩ tondũ we ũkĩrĩ mũtumia ndũgĩkuĩte wisdom, tiguo tũrakiugire mũthuri nake ndagĩkuĩte authority, ithuothe tũtiragĩathĩkĩra Ngai. Rĩu kũrĩa kwa Eri rĩ, Eri rĩ aiguire aiganĩra na nĩwona ũrĩ wahota ũkũheo kila kitu, nĩwona megangaraga na nyama cia kũu, magacoka magathiĩ gwĩka waganu. Na Eri nĩ arona maũndũ macio na ndaramera character ĩno mũtige na ĩno ĩngĩ mũtige, tondũ akĩrĩ na authority over them. Ndaragia nĩkĩ ambire kũhũrwo agĩtumuma maitho, tondũ arona mehia na ndararia, ndaramera mũtige. Ko nĩ aragia ũguo rĩ, nĩ mũgambo warekererio na nĩ mũgambo ũrĩ na power ya ota, ĩtiguo ona maroho nĩ mangĩetigire gũkamata ciana ciao cia Eli. Koguo nĩ mekagĩra maũndũ macio na nja, magĩcoka kũmekĩra thĩinĩ wa ota, which was very dangerous. Nĩ twanyitana makĩneti wakwa kũndũ kũngĩ nginya ithe wao, na rĩu ithe rĩ agĩgĩtunywo wĩra wa ota na ũkĩheo Samuel. Samueli. Na rĩu ote kĩambĩrĩria ningĩ kũruta wĩra. Ona mũndũ ahetwo wĩra wa ota rĩ, angĩnana na ambĩrĩrie gwĩtukania rĩ, Ngai akoragwo agĩcaria nĩ wakuonoreria season ciake. Ta rĩu kũu kwa Eri rĩ, kana kau kanĩhĩ kanini nĩko konoreirio season ciao cia Ngai, nĩma na character ciao cia Ngai. Rĩu hau nĩho ũguo hathiaga, harehagwo mũndũ onokorwo nĩ mũnini akonorerio season ciothe, multiplication ndũĩ. Ngai nĩ arutaga wĩra wa gĩthemba kĩu, tondũ rĩrĩ ũthamaki wake no mwaka ũthiĩ na mbere, ota no mwaka ĩkorwo na mũndũ ũramĩ network na nayo ĩramũ network tũrutithanie wĩra hamwe na Ngai. Na mũndũ nĩwe ũgũ-choose. Rĩu ũndũ ũyũ nĩwe ũgĩcuzaga. Ũchoose ũthamaki ũrĩa kana ũyũ. Haya, Mata Shiro akauga, first to destroy the altar and continue to prayers day and night, and also to teach our children to fear God. Naigua nĩ eka kĩrĩa wega. Koguo Ngai witũ atũteithie. Tebu tũrore mwena wa YouTube tũkĩrĩkĩrĩria. Haya, mũndũ gwĩtwo the EHT akauga, "God help me to know my altar." Mary Wambui kauga, "Amen, good teaching, ma'am. Now I know, Reverend, it's true, God's glory is on your face too." Haya, God help us remain faithful. Thank Amen. you. Ngai arogocwo. Haya, mũndũ gwĩtwo Favor ukauga, "Connection with servant of God, nĩ ngatho." Njoki Rahab, asante, ukauga, "God help me." Esther Karanja, "Oh Lord." Lydia Duta, nĩ ngatho. Sherry Humble, nĩ ngatho, ukauga prayer life ũguo nĩ ũrabatara mahoya. Lucy Wangari, nĩ ngatho. Sarah Mũrathime, "I have learned a lot. Be blessed, Reverend and Mom." Amen. Haya, Njoki Rahab akauga, "Ona niĩ nĩ ndamenya ũmũthĩ." Haya, nĩ ngatho mũno makĩria. Frashi Ndara akauga, "Koguo nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona kĩrĩa kiumaga mũndũ thutha kuma aciarwo. Ngai tũiguĩre tha." Ũguo no taguo, koguo nĩ rĩtwa ũguo, koguo nĩ wakĩmenya na twamenya. Haya, njikũrũkĩria hanini ĩkĩrĩa njenga ũngĩ kwambatia ũguo kahora. Mũndũ ũgwĩtwo Lilian Muthoni, nĩ ngatho, kauga, "God help me to know my altar." Ona mũndũ ũgwĩtwo Stanley Mwonyo kauga, "Ngai ndeithia." Njoki Rahab, nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Blessed Radio kauga, "Very powerful sermon and deep revelation teaching." Douglas Kariuki Mwathi, asante. Lucy, mũndũ ũgwĩtwo Njoki Rahab, Lucy Duta, nĩ ngatho. Ngai tũrogocwo. Salome Gitaka kauga Kauga ũguũrio wa magegania Ngai tũrie kĩgongona gĩkĩ no kĩhithe thakame-inĩ yaku. Amen. Rebecca wa Mwiru kauga great revelation, may the Lord help us. Amen. Frashia Dara, this is getting more powerful. God bless you, servant of God, for a great revelation. Miriam Mwangi, what a great revelation. Nĩ ngatho mũno makĩria. Mary wa Rũĩ kauga wow, great revelation, thank you. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Koguo ithuĩ tũgũkorwo ithenya-inĩ rĩa kũmũruta kiumia gĩkĩ, no nĩ njũĩ nĩ tũkanyitanĩra na bishop, nĩ mũkanyitanĩra hamwe nake nĩgetha mũthenya ũcio tũgũkorwo tũkĩ break magongona maya mothe na tuge nĩ twaregana na ũhoro wĩgiĩ marĩtwa maitũ. Tũtirĩtagwo atĩ ũrĩa mũtumia ũrĩa ta mũtumia wa Manoa, kĩgongona character itũ atĩ yaragia ũrĩa nĩ wa kũnyua, ũrĩa nĩ wa ũrĩa nake nĩ wa kĩgongona kĩa gayism, ũrĩa nake nĩ wa Ũcio ũngĩ nĩ lesbianism. Wa kũhutia bara. Nĩ andũ makiuga ũguo nĩ atĩa makoragwo makiuga nĩ character ĩrĩa marona tiguo? Ha? Ũcio ũngĩ nĩ wa kũhoya mũtumia He ũcio mũndũ ahoya. nde he mũndũ wĩtagwo Gatũme, nĩ ndabuatĩrĩire njũrie atĩrĩrĩ, ngĩmũrie nĩ nĩ njũragia. Ĩĩ, na nĩ wega. Ĩĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ wĩtagwo Gatũme, wĩtagwo Gatũme nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩ nĩ mũndũ ingĩ cianduire hau ũguo ũhoro ũgĩthira. Ngĩigua ndirĩ ndĩraiganĩra, ngĩũria andũ ake andũ ake aigana ũna rĩrĩa manguhĩrĩirie tũkĩrutithania wĩra nao, na ngĩmwĩra atĩrĩ, ta njĩrai ng'ani ĩtagwo ũũ nĩkĩ, nĩguo makĩnjĩra ũguo o ta rĩtwa tarĩ o ũguo rĩhana. Koguo nĩ ndauga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ tũrĩtwa mũndũ aka nickname wa Nĩ karĩtwa. Kũringana na character. Kũringana na character yake ũrĩa ũtarĩ. Ona ta rĩu ũguo rĩ, andũ mangĩmenyaga ũrĩ muoi maugaga mũtumia ũrĩa mũhoi, mũtumia ũrĩa ũtũthundithagia kiugo. Ona rĩrĩa ũrarĩ kameme-inĩ rĩ, nĩ andũ nĩ mendaga gũthikĩrĩria. Rĩu andũ marenda kuona character yaku, ithuĩ tũramaragĩria. Rĩu nĩ marenda kuona character. The character is you are doing ciĩko ciĩko ciaku nĩ ikũmarĩria mũno ta ũrĩa ciugo ciramaragĩria, no ciĩko ikĩrĩ hinya tondũ nĩ tũrenda kuona matunda mega ithuĩ. Okay, hau Nĩwona? ndathoma kaũndũ ndiroĩ. Ĩĩ. Rĩu tũrakuona Rĩu thutha wa TV-inĩ, kũigua. Tũkauga ũyũ nĩwe rĩco ũrĩa twaiguaga, na rĩu nĩ tũrenda kuona mwĩkĩrĩre wake. Haya. Tũrenda kuona ũrĩa ekaga, kana nĩ mũndũ ũyũ wa kwĩbandĩka kwĩbandĩka. Nake mũndũ aha. Rĩu marakũrora mũno mwĩhumbĩre waku, njuĩrĩ waku, character humu ĩno nĩ yaũ, to mona physical. Rĩu nĩ makwambĩrĩria kuona ĩyo nĩ character ya Ngai kana ti ya Ngai. Haya. Rĩkacĩ nĩwona karũgano harĩ nguo ngĩkĩra haha andũ mauge, "Hĩ, ũcio rĩu nĩ ambĩrĩirie kũgũrũka, ũyũ nĩ kũhoera tũkũ." Yani nginya mĩkĩrĩre itũ ya nguo, rekei tũtuĩke andũ a kũhe Ngai gĩtĩo, tondũ this is his home, na home yake yagĩrĩire, temple yake yagĩrĩire gũkorwo ĩ so beautiful, ti atĩ mafashion moka tũkaingĩra kĩfashion kĩngĩ na rĩngĩ nĩ kĩa wickedness. Ke twemenyere. Mwathani agocwo. Amen. Ngai itũ tũteithie. Amen. Reke rĩu tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuganĩre ũhoro. Nĩ tũikarire thĩ mũno, nĩ njĩragwo rĩmwe nĩ tũikaraga thĩ mũno. Amen. Ĩĩ, na nĩ tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai arĩkia gũtũhe, tũgakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ wa tha ciake, na nĩ tondũ wa mawĩko na magegania make. Tũkaraha Ngai tondũ nĩ atũiguĩra tha na nĩ atũtirĩra gĩthithi gĩa tha na nĩ atũririkanĩte. Njenga ndũgatue magũrũ tũtikoneke tũtiĩkĩraga iratũ gũkũ twĩ. Koguo Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mamũhoera andũ aya nĩgetha tũthi, tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira na rũcinĩ rwamenya no ndĩrokĩra thaa 8. Ĩĩ, mahoere tu. Haya, tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho ũrĩa tũgũkũhoete ũtũhingũre matũ, ũtũhingũre meciria, ũtũhingũre ngoro, kiugo gĩaku kĩingĩre thĩinĩ witũ na njĩra ya ũguũrio na ũguũrio mũriku, na nĩ weka ũguo. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho baba, ona nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe maki ya Roho Mũtheru, na nĩgetha tũkũiguage tũgeka wendo waku, na nĩgetha mĩĩrĩ Itũ ĩthiĩ na mbere na gũtuĩka nĩguo mũciĩ waku ũrĩa ũrĩikaraga. Mĩtugo itũ, Mwathani, tũthondekere nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Marĩtwa maitũ ana angĩkorwo twetanĩtio na ngai irĩkũ, Mwathani, mahũndũre, ũtũhe marĩtwa marĩa mega ta ũrĩa waheire Abraham, ũkĩmwehereria rĩtwa rĩa Midianite God, tondũ tũkwenda gũkontrol nĩwe na ota yaku Ngai ya Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ikarania na ithuĩ, rarania na ithuĩ, tũrania na ithuĩ, tũrathimĩre no tũrathimĩre descendant citũ, warie ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩgetha ona mũndũ ũrenda settlement ũmũhe settlement ĩrĩa yama, multiplication ĩrĩa yama, security ĩrĩa yama, protection ĩrĩa yama, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa mũthamaki mwega, we Ngai ũtũraga muoyo nginya tene na tene. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Amen. Kwaya gũkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩhonoka rũcinĩ ti rũcinĩ mũramwaigua. Hwaĩ-inĩ. Rũcinĩ nĩ harĩa nderirwo rokagĩra haha, koguo kwaya gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, cokerwo thutha wa kũuga, "Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatigana na mehia mothe na mawaganu mothe. Ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra na gwĩka maũndũ ma ũthingu. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai, nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ aya mahonoka. Magitĩre, marĩithie, mũrĩithi mwega, ta ũrĩa kiugo kĩraiga Psalms 23, wĩ mũrĩithi mwega. Marĩithie riumagarĩro na ihũndũkĩro, nĩ tondũ wĩ Ngai. Matongorie no mahe igongona kũrĩa ũrahunjio na mana ũthingu, na warĩa ũgũtwĩhokera moko-inĩ maitũ, ũtũhe ũgĩ ũrĩa tũkũrora mĩoyo ĩno, gatikae kuoneka ona ũmwe ũkũra. Ndarathima nginya arĩa othe tũkũnyitanĩra hamwe nao, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thengio nĩ tondũ no ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ, tũgakorwo tũmũnyitĩrĩire. Ngai, nĩ twacokia ngatho. Thikũ cigana ũna nginya ngoro citũ nĩ irorĩtwo nĩ hinya, ikainama nĩ ũrĩa arahanaga na ũrĩa ararwarĩte, ũrĩa aratariĩ, no nĩ tũgũgũtĩa tondũ ũira wa ũmũthĩ tiguo ũguo tũngiuga. Tũĩ Ngai wĩkĩte, Ngai ũmwarahũrĩte, Ngai ũmũrũgamĩtie, Ngai ũmũhete hinya. Thengio nĩ tondũ wa kũmũhonia. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia. Thengio. Na mũndũ wothe mũrwaru haha amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndetĩria andũ aya toro wa kĩrathimo, na arĩa mararuta mawĩra mema night shift, ndametĩria hinya na ũreke grace yaku ĩkorwo ĩ sufficient thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Pastor Dan, ndũgĩũke ũkĩmageithie, tondũ tũkiumwo nawe hau no wagĩtinda ũgĩkirĩte, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩka maũndũ mega. Haya, ikara oro hau, mamũreke atũgeithĩrio haha. Kenjoe gĩbeti gĩakwa ndakae gũgĩbora. Haya, kĩgeithie kanitha. Ndikĩĩ kana nĩ ũrakĩonekana. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus Naikuru, na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ ibada-inĩ ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndarathimwo o kũrathimwo, na ingiuga Ngai wa muoyo arogocwo na aratũre ambararĩte maũndũ-inĩ mothe. Athimwoi mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Amen. Ndũkĩmerĩre kanitha waku harĩa ũkoragwo. Korwo Naikuru, handũ hetagwo Nakuru Blanket, ona we ũgĩthiĩ taũni tarĩ ũrakinya mita nini kuma free area, wacukĩra tu hau Blanket, Nakuru Blanket, wĩ highway-inĩ, ũrore on your right hand, nĩ ũkuona kanitha tũrĩ o harĩa highway-inĩ, bara ĩrĩa twĩtaga ya section 58, o gabara kau ga gũikũrũka twĩ hau bara-inĩ, no ũtuone kanitha tũrĩ o hau hakuhĩ. Amen. You are so much welcome. Wakinya kũu na ũkorwo wĩ mũrathime. Amen, thank you. Ngai witũ akĩmwĩke wega na mũrathime. Etagwo Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church, na nĩ my brother namba 6, thutha wakwa. Nĩ my brother, blood brother. Koguo nĩ njũĩ nĩ marora rangi marigwo na ti kwĩyerũhia ndĩyerũhĩtie, ndingĩthiĩ against the Bible, ndirĩ kĩndũ nyuĩte. Koguo wamuona ũkona mami, wanyona ũkonyona ũkona baba. Ngai to mũrathime na amwĩke maũndũ mega na amũgitĩre, nĩ tũmwendete. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ thaa 9 cia rũcinĩ, na rũciũ hwainĩ bado tũrĩ o wĩra. Thĩ ndwakinjie nĩ igũrũ rĩrarihinyire ngengere. Tũrokage haha. Kĩrĩa kĩa twĩkĩrĩrwo rwĩmbo nĩgetha tũkĩine. Aya, Njenga nĩwe twetereirwo twĩkĩrĩre rwĩmbo rĩu. Aya, mamu nauga ũhoro ĩ. Oh, aya nĩtũgĩkĩrwo rwĩmbo. Ĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biribiri ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge.